Ndĩ hakuhĩ kũita kongo. Atĩ kongo. Mũrigo nguĩte. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, we ũgĩki nĩ wathiaga kiriniki? Ngwĩka atĩa? Ndwathiaga. Yaki. Menyeke. Haya, rĩu rĩ, we wetereire nginya last minute. Ĩĩ ngĩra Ngai o ũguo ũraingĩririe kĩndũ kĩu na kũu. Ti Ngai ũraingĩririe nĩ mũndũ. Atĩrĩrĩ, nĩ Ngai arĩ oho tondũ nĩ wanjĩra kũgũrũ kũmwe igũrũ. Nĩ wakwĩra woe kũgũrũ. Wambui woe kũgũrũ igũrũ, ngahenga. Wone mwago. Wambui inamĩrĩra, ngainamĩrĩra. Ke wainamagio. No mwaka mũndũ gũkurumanio nĩ gũkaga wega. Ta ithuĩ atungu nĩ twendete gũkurumanio. Tondũ aingĩ ona matimenyaga kũrĩa marĩ. Mũndũ akũragia wambui nĩ hau ona ndũĩ nĩ kũ ararora. Ndũĩ. Niĩ ona niĩ njĩraga mũndũ ona niĩ ndiũĩ. Ona niĩ ndiũĩ kũrĩa ũrĩ ona niĩ. Rĩkia Rĩkia ũrĩa Rĩkia ũrarĩkia. Ona niĩ ndiũĩ. Ta bibi sijui. Stuck. Ũrĩa ũkuo. Maliza wewe uko takataka. Niĩ ndiũĩ, enda enda uko na matakataka yako. Niĩ ona niĩ ndiũĩ. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mboko ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũgĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku na nĩ kũndũ kwega mũno ũrĩũka nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro, kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũthiaga na mbere gũkorwo tuga gũkũ, tũtirumanaga gũkũ, tũikaraga twĩna thayũ gũkũ, we are only encourage positive vibes, na mũndũ akaria kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire. No no wega ngũrikanie atĩ gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa andũ arĩa meroragĩra Ngũgĩ wa Karanja MCTV matirĩ ma subscribe. Hihi no ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa matarĩ ma subscribe. Take advantage of this season. Give us that subscription nĩgetha ũtuĩke wa gũ-subscribe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. No no wega tũkũririkanie andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ. Wĩ hau ũguo na nĩ ũrenda gũbanga thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. No wende gũthiĩ Masai Mara, no wende gũthiĩ Mombasa, no wende gũthiĩ Dubai kana nja ya bũrũri na kũndũ guothe ũngĩenda gũthiĩ. Marvel Hill Safaris meho nĩgetha magũbangĩre thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũndũ kũu guothe, na marakwĩra atĩ o magũbangagĩra thabarĩ, ngari ĩrĩa ũkahũthĩra, kũrĩa ũgakoma, na kũrĩa ũgaikara angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide, kũu guothe ũgathiĩ ũgabangĩrwo nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ĩtĩkĩra kũrĩa CEO wa Marvel Hill Safaris Mr. Ian nĩgetha agũbangĩre thabarĩ thabarĩ. Na ndeto njega kũrĩ the member of the Mũrĩo family, December ĩno kana October ĩno ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra kana at the beginning of November nĩ tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa. Wĩ hau ũguo na nĩ ũkenda gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ Mombasa, tũragũbangĩra thabarĩ nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe nawe, ona niĩ mwenyewe nĩ ngakorwo ndĩ kuo. Twĩtĩkĩre gũkorwo tũgĩbanga nĩgetha thabarĩ ĩyo tũgakorwo tũgĩthiĩ tũrĩ ithuothe. Hũrĩra Ian, na rĩu nĩ wega wambĩrĩrie kũ book ũhoro wĩgiĩ December, ũmenye o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkuhagĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ handũ December, ambĩrĩria kũ book thaa ici, na wambĩrĩria kũ book thaa ici nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Mahũrĩre thimũ namba 0718 na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Finally, good news nĩ atĩ atĩ rĩu bengi kana andũ metagwo Promito Limited rĩu nĩ magraduatĩte, rĩu twĩ hakuhĩ gũtuĩka bengi. Those are good news atĩ twambĩrĩirie kahora, tũrathiĩ tũkũrĩte tũkũrĩte, na rĩu twĩna mweke tu wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tondũ Promito nĩ maragũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũyũ nĩ gũgwakĩra magwakagĩra, na tũkwĩraga ũhingũre construction account wĩkĩre 30% na ithuĩ tũgũbandi 70% na twagũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora, nĩ tũgũka tũgagwakĩra. Ndeto njega kũrĩ we nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Promito rĩu nĩ ĩraharĩria gũkorwo ĩgĩtuĩka bengi, na nĩ tũrakũhe mweke wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na njĩra yaku ya gũkorwo ũkĩgũra shares nĩgetha ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtaratara tũgĩ transit gũtuĩka bengi. Share ĩmwe ũrenderio ciringi 20,000 na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgũtaragĩria. Wa mbere nĩ kwĩra Promito congratulations, we are growing big, we are growing big, we are growing big. Hũra thimũ 0729 506 na tũgacokia ngatho. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũnyita ũgeni tondũ kwĩna ageni ngũharĩirie, is a surprise to you nĩgetha ũkorwo ũkĩmona, na twĩna ageni aitũ mokĩte haha na nĩo tuoka kuona. Karibuni sana. Mr. Ngugi Karanja. How are you? Ithuĩ aya. Rĩu Tũiyũrĩte gũkũ. Tũiyũrĩte gũkũ ta maria. Ngai, ici nĩ nyama. Eh, ici nĩ nyama. Ici itirĩ thirĩ. Ici ti cia mbama. Eh, tagarũka teka njore. Wonderful. Frame head. Rĩrĩ rĩothe. Na nĩ rĩakwa ũguo ndĩ wika. Ĩĩ. Ndĩrĩkururagia ũtaturera. Na rĩtirĩ thirĩ. Mũndũ wĩna thirĩ wa haha oke. Na mũndũ aikare haha nyama-inĩ. Ke mwana ũyũ nĩ mwago nĩ anyarithĩkĩte ihinda inene. Karibuni sana. Karibu. You look beautiful. We are big and beautiful. Yes. And also sweet. Hey! We are so sweet. Ĩĩ. Hot and tight. Ĩĩ. Ĩni. Ngai. Tukoragwo tũhana ũguo. Nĩ inyuĩ. Ĩni. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo Mũrima Queens. Ĩĩ. Ĩni. Tondũ twĩ kĩrĩma mũndũ wothe twathiĩ nĩ aratwĩrorera. Rĩu gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrĩma. Gĩkĩ rĩu nĩ kĩrĩma. Ĩĩ. Eh. Nĩ tũthiĩ ũguo. Andũ matige gũtinda makĩrũĩra irĩma. Njikarĩte, rora njikarĩte gatagatĩ-inĩ kanyu. Rĩu ona Kana tũngĩtwarana. Daudi na Goliath. Twayo ngari nene yendaga mbaruni. Ĩĩ. Turere toro nĩ waria. Tũngĩtwarana na Ngũgĩ wa Karanja. Ĩĩ. Tũrwo mbica ũguo twĩna Njeri. Ĩĩ. Ĩtũmwo mũrĩmo. Ehe. Ngũgĩ e wika tũngĩamba gũtũmĩrwo msaada. Ĩĩ. No tũngĩũrwo na Njeri Kenya bũrũri nĩ mwega. Twĩ hamwe. Gũkũ nĩ gũkũnyitana. Ũkũnyitana rĩmwe ngwĩciria nĩ tũharĩrĩirie itĩ njega. Ĩĩ. Tondũ we rĩ ndũngĩikarĩra gatĩ ĩno mo. Ithuĩ plastic no. Nĩ Ũngĩikarĩra ũngĩikara plastic no kũgwa. Njunangĩte nyingĩ mũno. Ona ndingĩona na Ona ngarĩ. nĩ gũikarĩra gũtuanga. Ngaconoka mũno. Atĩ waraikara thĩ ũkarĩhio itĩ. Rĩu niĩ kwanja harũkanagia twĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩngĩikarĩra Na waharũkanio ũgatuna. tũgũkũ mĩena rĩ. Oi! Wagĩrĩirwo nĩ kũ respect thutha waku Eh. ũkawĩiga handũ ũkwĩharagania. Ũikara handũ ũrecokanĩrĩria ũguo atĩ ũngĩthiĩ handũ nyambaga kũria itĩ ihana atĩ. Ũrona ona he mũthuri twera harĩa. Ĩĩ. Ũtũbange twacuma. Tũtarĩ na moko. Tondũ angĩkorwo twa plastic nĩ ũkũgũithia. Kambuni ĩyo nĩ ĩcenjie. Ĩĩ. Nĩ Rĩu gĩkĩ- ĩthondekaga rĩu- cia rĩu- andũ. haha rĩ haha nĩ tũkoragwo na gĩtĩ kĩa rĩrĩ kĩa mbaũ. Ah, gĩkĩ tũikaragĩra haha ũguo. Njeri ũgũikara mwena ũrĩa Ĩ Njeri ikara mwena ũyũ njikare haha na ũũ. niĩ ndĩaragania haha Bas. kabisa. Yeah. Nĩ ithuĩ aya. Ah, nguhĩrĩria nguhĩrĩria nyoneke ndĩ mũnini. Ngai. Mamenya Rĩu no tũkuga atĩ. Haha ũngĩhithwo. haha nĩ harĩa mũndũ etanaga na igũrũ. No wĩkore tũgũikarĩire. Wetanaga na Rĩu mĩheehũ. tarĩu we ũngĩnjikarĩra no hihie. Aha. Ũngĩambia gwethwo mĩtambo-inĩ. Gwĩtagio tũmagũrũ. Kĩero kamwara kau karathire handũ karatũngana. Eh, Rasin, Rasin, aya na ndumia igĩrĩ ndungu nene mũno. Atĩ atĩ karũgano ka mũtiga-inĩ. Karũgano ka- Na ngari nene igĩrĩ. Ararĩ na hehengo. Aramwagithia Ararĩ na hehengo ndungu ndungu. Nĩ cia kĩndumia ndungu aratwaraga kũ? Angĩrwo ũcio nĩ waganu. Nĩ cia kĩhehengo. Na ndeo mahotana nao, no kwagana. Aya. Na ararĩ mwega biũ. Ĩĩ. No arathire gwĩtengemania na ihiki. Hĩndĩ ĩyo nĩ rũgano rwakwa rwandĩkwo mathiko-inĩ. Rũgano rwa mũtigairĩ. So karibuni sana. Kabisa. Wa mbere thank you for nĩ mwĩroragĩra we twambĩrĩrie we nĩ ũroragĩra tabarĩra Niĩ citũ. niĩ ndĩ fan wa Nyukuruka. Ndĩ fan wa Mũrĩo family, ona ngorwo ndĩ wa Mũrĩo ũcio family, Ĩĩ. ndaiga ona niĩ nĩ ngũka kũnyitanĩra na Mũrĩo ũrĩkũ. Niĩ mũtirakĩona no o Mũrĩo ũcio. Ĩĩ. Kabisa. We nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ. Mũno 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 Ngũgĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwendete I'm your mũno. best Ĩĩ. Nĩ nyendete ngunjiga nĩ nyendete company yaku Ĩĩ. na maũndũ marĩa wĩkaga Ĩĩ. mangenagia mũno. Ĩĩ, we ndwĩte Why? stress? Aa. Mm. Hĩ ni stress ndingĩona ha kũiga. Ĩĩ. Actually gĩthũri gĩkĩ ngoro ĩno yakwa rĩ Ehe. ndingĩiga stress ndingĩiga gũkuania no njigire maguta marĩa me ngoro ĩno nĩ maingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ hwaĩ-inĩ kĩo kũkuga nĩ kĩhwaĩ. Nĩ ndĩronire kamũtaratara Ĩĩ. na dada Sara Ĩ ka wĩna mbete nyingĩ atĩa? Kata- Ici iramini atĩa? katarĩ gwĩka atĩ No ũthaka. to ũthaka wa Tondũ ĩno ĩramini you are married. Aha. Eh, bado you are in waiting already nĩ engaged and you are divorced. Kana nĩ all the same? All the same ndũngĩmenyania. Amba ũtũgeithie, ambĩrĩria ũtũgeithie harĩa ũguo, tũgeithie, ũgeithie mwĩroreri, mwĩre marĩtwa maku na nĩ egũkũmenya na njĩra njega. Ũka mwĩroreri haha. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui Momo kana Janet. Nyumĩte itũra rĩa Kiambu Banana. Nĩ mwageithĩka eroreri. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ ici macini ici nene. Ia ia. Ngari ndungu. Na twĩyendete mũno. Ngari nene. Turera. Twĩtagwo marĩtwa mataramenyana. Haya gĩtũgeithie na we microphone ĩ harĩa nĩgetha ũtũgeithie. Nĩ ndamũgeithia mũno njĩtagwo Tina Joe rĩtwa rĩa celeb kana Christine Njeri wa Njohi nyumĩte Kĩrĩnyaga njikaraga Utawala na Twĩ haha tũkĩenda mũtũthikĩrĩrie tondũ nĩtũĩ nĩ mũgũtũigua. Twĩna mũthuri ũyũ egwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Rĩu nginya twĩna kana gaka kana kahĩĩ gaka. Twĩna kababa. Ona tũngĩthiĩ andũ ngari-inĩ ũngĩrũkĩrĩria atumia we. Kĩrĩria atumia kwenda uko. Kana rĩngĩ tũikarĩte ũguo gatagatĩ kanyu. We kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo ũreka hau kwenda uko. Erera nyũkwa we. Kotaheaga nyũkwa gĩtĩo. Nĩ njũrie atĩrĩrĩ, haya haya ũkwenda tũhũthĩre rĩtwa rĩaku Tinai Yes. nawe tũhũthĩre rĩtwa rĩaku Momo kana Ĩĩ, ũkwenda Momo nĩrĩo. Momo good. Momo nĩrĩo rĩrĩ Haya rĩega. Tina na Momo rĩ, Yeah. mwatũnganire kũ mũrĩ inyuĩ rĩ? No kwambĩrĩria kwaria. Ambĩrĩria. Okay. Niĩ Tina twamenyanĩire nake Sagana. Kũndũ twathiĩte kũina na Wakahabu. Ndamuona andũ atungu nĩ tũgucanagia kaũndũ. Ĩĩ. Anga ũyũ nĩ mũnoru, anga ũyũ ti mũnoru, anga ũyũ niĩ ndigana ta ũyũ, anga ũyũ ena matina manene, you know. Ndĩmete ũguo tondũ noguo metagwo mwĩroreri. Ehe. Rĩu nĩ hau nĩho twamenyanire tũkĩendana tũkĩoya. We rĩ wamuonire rita rĩa mbere kũ? Sagana. Sagana. Yes. Ehe. Nĩ ndamũrorire nake akĩndora no hĩndĩ ĩyo ndaiganaga ũguo. Ĩĩ. Thaa ici nĩ arĩte indo ciake. Ehe. No arĩ o kamomo keho karoka. Arĩ o gatukume. Karĩ o gatukume. O kamomo karoka. Koguo nĩ aiguaga andũ tũraina onake akaiga ona niĩ no angĩkorwo nĩ areyumĩria ĩ. Ĩĩ. Koguo ona niĩ no nyende kumĩra mbere ya andũ. Ĩĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ eyendete ũguo ĩ, Ĩĩ. na niĩ no ndĩyende. Tũgĩũka tũvaimbĩte ũguo tũkomanĩrĩria njeri ũrutaga kũ mĩbuto ũrutaga kũ nguo Ĩĩ. ya thĩinĩ tũrutaga kũ ũguo. Ona nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau twĩũrie atĩ Tũkinya hau no mũtigoke mũno tondũ rĩu ona itirekĩrwo. ĩĩ tũhei ũhoro tũkwenda kũheo ũhoro ni. Ũhoro nĩ cararũkũ. Rĩu rĩ rĩu we Tina rĩ we rita we ona wamuonire Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ehe. Kũtũngana na Wambũ kana Momo rĩ, twatũnganire Sagana kũndũ mokĩte kũina na Wakahaf kũndũ gwĩtagwo Sun City. Na tondũ niĩ nĩ nyendete kũina, nĩ nyendete kũina. We nĩ wendete kũina? Biũ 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 biũ, nyinaga nyĩmbo ciene ndikaruta ciakwa. Na rĩrĩa ndonire Wambũi rĩ, marĩ Wambũi na Wakahabu na Kamunguna. Ĩĩ. Rĩu niĩ Momo niĩ nĩ ndamwendete mũno na arabu nĩ ndetagwo Kamomo ka Junior. Ĩĩ. Sagana gwitũ na kũu Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndamuonire ngĩũka Nairobi tũgĩethana online tũgĩkorana tũkĩrana tũtũngane tũgĩtũngana tũkĩmenyana biũ. Rĩu tũkĩambia kũranagia ũrutaga nguo kũ, ũthiaga ũgũraga cia thĩinĩ nakũ, mbura wonaga kũ. Rĩu tũkĩambia ũguo na tũgĩtuĩka rĩu nginya biathara no tũrutithanie. Okay, rĩu tũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu we Momo Momo kwanyu initially kũrĩa ũciarĩirwo nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gacoruĩ, Banana Karũri. Nĩkuo njiarĩtwo ndĩ fifth born, ndĩ fourth born tondũ twarĩ atandatũ ũmwe agĩpass. Ũi arohurũka ũhoro. Rĩu koguo tũtigĩ rĩu tũrĩ atano koguo niĩ ndĩ second last. Akai no nĩ ngoragwo nguĩte turera. Njũrie kwanyu kwĩna andũ angĩ atungu? Family ya my dad othe nĩ andũ anene. Tawe? Cũcũ witũ arĩ mũnene. Ĩĩ. Cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte my dad. Ĩĩ. Arĩ mũnene. Rĩu koguo Hĩ, na nĩ ma- We nĩ Hĩ, gũthaka. Guoko gũkũ akĩrĩte piro. Ũraciria mũndũ akomeire hau nĩ okĩraga. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Ũrokĩra ũgĩthiĩ kũ? waciarwo rĩ, waciarirwo wĩ o ta ciana cia kawaida? Ndaciarirwo ndĩ mwana wa kawaida no ndarĩ pum pum. Ndarĩ mwana mũnoru niĩ tondũ ona magũrũ ndathire na mĩaka ĩrĩ. Koguo ũnoru ũyũ wakwa nĩkĩo ũtangiaga na mĩrimũ maũndũ maingĩ tondũ umĩte kuma harĩa thĩ. Yes. Rĩu we waciarĩtwo brothers na ciaku na sister nĩ atungu tawe? Gũtirĩ mũtungu ona ndũngiuga nĩ aitũ mangĩrũgama harĩa. Okay. Yes. Haya, we, My mom nĩ mũnini mũno. seriously? Yes. Haya, ewe Tina kwanyu we mũciarĩtwo mũrĩ igana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano na ũmwe nĩ apacire 2019. Arohurũka ũhoro. Arohurũka ũhoro na niĩ nĩ niĩ last born. No gwitũ tũrĩ mwanake ũmwe na airĩtu ana. No gwitũ niĩ nĩ niĩ mũnene. Aya angĩ nĩ makĩrĩ na Aya angĩ ona ndũngĩtua nĩ aitũ. Ehe. Nĩ kũrĩa twaumire nda ĩmwe na kwĩ baba ũmwe. Na niĩ nĩ niĩ mũnene ke njuge ũguo tondũ ndatukirie my mom. Na momo ici nĩ thaka we ndona Na nginya nĩ ndungu ĩ. Ona mũremenyerera wega gũkũ Ndona ũguo. maintenance. Ithuĩ twana ngari ya mwĩngĩ. Tũtũgũragĩra mĩtura na gũkũ bara. Menyerera nĩ wa thĩna. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu Tina rĩ, we waiga mũciarĩtwo kwanyu mwĩ the same size. Yeah, yeah. Ah, ah. Gwitũ niĩ nĩ niĩ mũnene. Actually niĩ ndaciarirwo ndĩ wa kiro 5. Njiguaga ndaciarĩirwo mũciĩ mami akĩamba gũteng'erio thibitarĩ Ĩĩ. nĩ ũrĩa ndĩmũhũmithĩtie. Ĩĩ. Na ona mũtumia ũrĩa aciarithirie my mom nĩ aheaga history kamũiria akuĩte. Anjĩraga Njeri niĩ nĩ ndakwamũkĩrire na ndwarĩraga. Wagambaga ng'ũ nĩ Wang'athĩtie kũng'athia. Wang'athĩtie kũng'athia. Ĩĩ. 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 Ndainamanagia ũguo ndingĩng'athũka. Ĩĩ. No gwetha gĩa kũrĩa ndethaga. Rĩu Eh. niĩ nĩ njiguaga ndĩ very proud. Ona gwitũ nĩ metĩaga nani mũno. Na ndĩ my sister etagwo Wairimũ aikaraga Kayore. Ĩĩ. Tũngĩthiĩ nake handũ athiaga akĩmeraga this is my sister. Ĩĩ. Ndakena. Rĩu njũrie atĩ momorĩ ngũrie rĩ, Ũria. we ũgĩkũra rĩ, nĩ wonaga wĩiti ĩyo ta ĩragũthumbũra? Nĩ ambirie gũkinya handũ ĩkĩambia kũngia. Andũ nĩ makũdiscussaga ũguo twana? Aca nĩ cukuru, rĩu Ĩĩ. twĩ cukuru. Eh. Andũ nĩ marathi mathako, nĩ ciana cigĩthaka mathako maingĩ nĩ makũteng'erania. Kũu ngateng'era hanini ngaigua anga nĩ ndĩranoga, magathekerera, angĩ makoya kĩmbu makanguthũra nakĩo ndirathiĩ. Oh my Na we nĩ ũthũire kĩmbu? Mũno. Ĩhe. Ta ingĩkĩona ingĩthiĩ ta kũgũrũka. Ĩĩ. Rĩu ngĩũka, rĩu ndambire kwambia rĩu kwĩyenda ndathiĩ high school. Kũu primary no ciana? Primary, Ĩĩ. ona tondũ ona ndiahũragwo nĩ gũcererwo niĩ. Arimũ mahĩtũkaga bara ndĩrĩrĩki. Ndakora nginya kwĩ lesson ya mbere. No, tondũ ona Wakora lesson ya mbere ĩthiru? Ndathiĩ o kahora na ndathi ngĩrĩaga irio iria ndakua. Ĩĩ. Thaa 7 ndeherwo ingĩ. Ĩni. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Ũria. wakora kĩrathi kĩ nuthu? Ndakora kĩrathi kĩ nuthu niĩ. Ĩĩ. Nĩ thabarĩ ĩragĩthiĩ o kahora. Ĩĩ. Ĩni. Haya, we Tina rĩ, we nawe wĩiti yaku nĩ yakũthumbũraga wĩ mwana? Aca, ndirĩ ndakorwo wĩitie gĩthumbũra, no niĩ ndiũĩ gũthiĩ magũrũ. Ĩĩ. Nĩ njatumia hatũthiĩ keno harĩa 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 ũguo rĩ, niĩ ndingĩhota gũthiĩ magũrũ. Niĩ ndiũĩ kũ walk as in tondũ ona ciana ciakwa ũrĩa first born ndoĩ kũ walk. Na aigana nĩ mũnene biũ ena mĩaka 13 but aigana ũguo. Na ũguo Wambũi auga onani kuma ndĩ class 1 na nursery ndatigagwo nĩ ciana ciothe ngacikoraga thutha. Actually haitũ We onawe wakinya kĩrathi kĩ nuthu? Ndakoraga me parade. Na ndũkũrio? Ĩĩ. No nginya ndĩrĩheo ihera rĩa kũhata kuma haha gũthiĩ o kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo warĩ nayo challenge at least na cukuru tũmarĩtwo tũtarathira. Wetagwo atĩa? Kwanja inyuĩ classmate matũraga manjĩtaga Wainoru. Rĩu nĩ rĩathũka. Rĩu nĩ mathũkagia rĩu. Rĩu rĩtirĩ na kandabu. Rĩu rĩtirĩ na Rĩtirĩ na handabu, Rĩu wagĩrĩirwo nĩ manjĩtaga kũmathita. Wainoru. Ĩĩ. Rĩu ndĩngĩetire ũguo ndatũraga ndĩraga ngainũka Ehe. mami witũ nake agoka kuo Ĩĩ. akamera nĩ mũrahĩtĩria mwana ũyũ kũmwĩta ũguo tondũ Wainoru. araka cukuru Ĩĩ. Wainoru. Rĩu rĩtwa rĩu nĩ ndarĩthũire mũno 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 Ĩĩ. tondũ nginya ũmũthĩ nĩ ũkoraga mũndũ anjũĩ Facebook ũgakora akĩnjĩndĩka hi Wainoru. Wagĩrĩirwo nĩ kũmũthita mũno. Abatiĩ gũthitangwo ni. Mũno. No arĩ igoti inene. Ndĩragũthitanga ũhe mbia ndĩ Ĩĩ. mũthĩnu. Ĩĩ. Anjĩra sorry. Rĩu rĩ, rĩu njũrie rĩu momo rĩ, waiga wambirie kwĩtĩkĩra wathiĩ secondary. Wĩ secondary ũrĩ mũndũ mũnene? Mũno. Niĩ ona nguo iria iheanagwo haĩ ndiekĩrĩire. Ĩĩ. Ona no ngathogithi. Tondũ ona ndathomire cukuru ici ciarĩ cia hĩndĩ. Mũhĩndĩ ũrĩa ndorire ũguo ngĩra mami this size no. Rĩu ngĩamba kũhũndũrithio Ĩĩ. thiĩ rĩu ngĩtumĩrwo mathikati na maburauthi. No tondũ we ciaku no ũthimirwo. Niĩ no thimirwo. Ĩĩ. Yes. Ũgĩthiĩ gũthimwo? Ndiiyagwo. Ehe. Aca ndiaimire njiĩtwo nguo niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ arakĩiya atware kũ? Okorwo nĩ thogithi kĩgũrũ gĩakwa nĩ gĩtungu koguo ũrekĩra wĩ mũceke no nĩ gĩkũgwa. Ĩĩ. Gĩtuĩke na Na rĩngĩ skirt yaku no ĩtume mĩbuto ĩna. Ĩĩ ni na nginya igoti. Igoti rĩa head boy. Na ya thĩinĩ. Igoti rĩa head boy. Kĩ igũrũ na gĩa thĩinĩ. Oh my goodness. Na no ithuaya. Na no ithuaya. Rĩu No ithuaya twĩ haha. kĩũria rĩ atĩrĩrĩ. Ũria. Kĩũria kĩu kĩrĩ atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ wĩ secondary wa student matiakũmbureaga? Twĩ secondary gwitũ nĩ twarĩ tũbeca we tondũ ndatwarirwo form 1 na Mercedes. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ wathitũrire andũ amwe mũno tondũ ndaingĩrire na mathandũkũ merĩ niĩ. Wow, wow. Yes. Ĩĩ. Rĩa indo na rĩa irio. Ehe. Ĩni. Na arabu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa monetization yarĩ igũrũ mũno. Niĩ ndathire na mathandũkũ merĩ tarĩ America ndathiĩ. Na no ndarũgamagĩrĩrwo hwaĩ-inĩ ndĩmahingũre mau mathandũkũ. No. Ĩĩ nĩ student ĩrĩa rĩu a form 4. No matingĩgwĩ Matingĩtĩkĩra tondũ ndarĩikaragĩra ũguo Ĩĩ. makona gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra. Rĩu ngĩũka rĩu ndĩ mafia. Andũ a cukuru ndathomaga nĩo matũmire nduĩke mafia rĩu. Atĩ waiga gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra. Gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra gĩkĩ. Warikaragĩra ũguo. Ndarĩikaragĩra ũguo ngamera sifungui na sifungui. Na ngarĩthigĩria sifungui. Na Ngai agaikare Ngai. No ũwagaria gũthaka na niĩ. Na sitoki hapa Ĩĩ. na sifungui ngaikara ũguo. Ndũrathira. Na matingĩgũkĩrĩria hau. Marokĩrĩria no mokire rĩu marĩ a 10. Ĩĩ. Matingĩhota. No rĩu kũu gũtirĩ mũndũ wa gũthakagĩra. Rĩu gũtirĩ, rĩu ngĩũka ũguo ngĩtuĩka nginya prefect, rĩu gũtirĩ mũndũ, niĩ ndiahithirio aca mũno. Ĩĩ. Ah, ah. We nĩ ũgũthiĩ secondary tina? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ. Na niĩ ndathiĩ rĩ, rĩu kũrĩa ndathire ndathomagĩra kũu Kĩrĩnyaga, cukuru ĩtagwo Kĩĩnĩ. Kĩĩnĩ Girls, Yes. ndĩmĩũĩ. Coka ngiuma ũguo ngĩtwarwo Kabare. No reke ngwĩre gĩtũmi kĩa nyume Kĩĩnĩ nĩ kũmonoraizwo. Nĩkĩ? Tondũ ndaheithagio ihera rĩa kwĩrwo hũrĩre aya me gũkũ mbere yakwa nguo na ndirahota kũhũra, niĩ ndareretwo ũru, no njuge ndareretwo ũru tondũ niĩ wĩra ndamenya kwĩrutĩra ndĩ mũgima. Koguo ihera rĩrĩa ndaheagwo, ndaheagwo ihera rĩũru mũno rĩa gũkorwo ngĩhũra nguo icio cia andũ, ngakora nĩ gĩtheri tũrarĩa cukuru, ngerwo gĩkĩ nĩwe ũkũrĩa tondũ nĩ ũroneka wĩ mũtungu, ithuĩ nĩ tũhũnire, ũkaheo ihera ta rĩu. But kĩndũ kĩrĩa ndakoragwo, yani niĩ njũĩ ciana cianjĩtigĩrĩte, nĩ ndameraga niĩ ndakũnyita ũguo ndagũikarĩra hau utaondoka. We thaka na ndĩrona ndagũikia moko. Ndakũnyita ũguo ona ũmũthĩ ũyũ Ĩĩ. mũndũ ndietigĩrĩte mũno ndĩmũnyitie ũguo tondũ ndimũrekia. Ĩĩ. Ndiceti ngũikarĩre ũguo. Ũrĩa onekaga o tũmagũrũ tũgĩthiĩ ũguo. Ona tũtingĩoneka kana mũndũ ũikarĩire. Ũngĩmenyeka ũrona tũmagũrũ Ĩĩ. tũmĩthimo Ĩĩ. tũgĩthiĩ ũguo. Ĩĩ. Koguo reke tuge gũtiaga tũ. Nĩ ũkũrĩkia form 4? Aca. Nĩkĩ? Ah, ndiaremire. Kũhĩngĩcwo. Amba ũnyitĩre hau. Momo we nĩ ũkũrĩkia secondary? Ndarĩkirie no ndagĩire mwana ndĩ form 3 ngĩcoka ngĩcoka. Hey, Jehova, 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 Jehova. No cioke mbere. Ndamenyire, ndaigire ke ngũthithie ngari mwena wakwa. Rĩu njũ Ndaigire ngari nĩ thire mwena wakwa niĩ. Na Ngai ĩkere Ngai. Rĩu reke rĩu twambĩrĩrie rĩu atĩrĩrĩ, gũgũthiĩ atĩa form 3? Form 3 to gũkĩhenio. Ũgũtũ- Kũhutio kũ? kidogo. Ĩĩ. Nĩ mũndũrũme mũgima rĩu kwanja kũngĩra tondũ twatiganĩte nake na mĩaka 10 mbere yakwa. Muonana nake kũ? O matũra maitũ. Kwanyu mũciĩ? Ĩni. Ehe. Ngatiga mami akĩruga cabaci ngamba kũhiũka. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ mwendana kana nĩ ũndũ kwendana kana nĩ Nĩtwendana ithako? kaũndũ keho ũguo ka wana, ti ũndũ serious tondũ ndi ũhoro wa wendo mũno, no tondũ nĩhoka kĩmũndũ gĩa kwĩra I love you what what rĩ, na nĩ ũraigua cukuru andũ makiuga boyfriend yangu alinifanyia, Ĩĩ. boyfriend yangu ũguo, rĩu ngiuga na niĩ no ngĩe na nyamũ ĩyo. No wenda nyamũ ĩyo ĩretwo Nyamũ ĩyo ĩretwo boyfriend ona nĩ ngwenda kũmĩnyua. Ĩĩ, njigue ĩcamaga atĩa onayo. Boyfriend. Okorwo nĩ soda ngĩmĩnyue. Okorwo boyfriend nĩ thota ĩ, ndĩmĩnyue. Ndamĩnyuire, ĩkĩnyumagaria na Aca, rĩu rĩu rĩ mũndũ ũyũ mwatũngana nake mũgũgũthiĩ atĩa ta tũhe rũgano? No ũguo ũgakĩhenererio utarudi shule wewe na kupenda ũguo rĩu nawe mairĩtu makĩaria ũhoro wa boyfriend Nawe ũkorwo wĩna kaũndũ nĩ ũkoiga. Ũkaigĩrĩra kanua igũrũ. Ĩĩ. Hata mimi niko na boyfriend. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ boyfriend rĩ Aya nĩ oĩ niĩ ndĩ bala. Ndathiĩ ndĩneanĩte mwana wakwa. Boyfriend ĩno yarĩ ya mbere? Ĩĩ nĩyo yarĩ ya mbere. Ehe. Ĩĩ nĩ US. E US. Ĩĩ. Nĩ mwaragia? Kidogo kidogo. Njũrie atĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo wathiĩ rĩ, wathiĩ wĩ kairĩtu? Ĩ kanini mũno gathaka kanoru. Ĩĩ. Ĩni. Wathiĩ gwake? Ĩni. Ehe. Ĩni. Gũgũthiĩ atĩa waingĩra kũu? To gũkanyuo. Nĩ ekũhutahutia? Mbembe ũguo githĩ to ngũkũ ndĩthiaga kanya. Maita merĩ ũguo matatũ no ndĩkĩrĩ o hot na ndĩrarĩa mboco cia haĩ na kĩ. Araingĩra hau akaigua wega. Au! No mbu. Nĩ igana kwa igana. Nĩ ekuga mbu. Mũno. Yake. Aigaga atĩa? Aigaga atĩa? Ngoiga nĩ ũkũnjũraga. Nĩ ũkũnjũraga nĩ ũkũnina. Wambui nĩ ũkũnina Ngai. Wambui nĩ ũkũnina. Wambui reke ndũre muoyo ma. Oi Ngai. Ngĩkora ndaheo kĩheo hau gĩtara. Kĩheo gĩtara nginya ũmũthĩ ũyũ ngaiga la. Jehova! Rĩu rĩ, rĩu rĩ, no wagĩire ihu na rita rĩa mbere? Maita merĩ. Nĩ wathire rita rĩa mbere? Squad ithatũ nĩ ndathiĩte. Tondũ wathiĩ oro mũthenya? To gũthiĩ ũguo ngĩcoka thukuru ũguo ngehitha ũguo squad squad ũguo. Kaĩ nĩ waiguire ũndũ ũcio nĩ mwega? Mũno ona ndierĩgĩte ta ũcio. Ũndũ ũcio kuma ndĩũmenye na nginya mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ, Ĩĩ. ndionete ũru waguo. Mĩaka ĩrĩa hurũkĩte na kuma ndĩũmenye rĩ, Ĩĩ. nĩ mĩaka kũrũndũ na ndionete ũru waguo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Aha. kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ũria. rĩu nĩ wagĩcokacoka kũu ũguo. Wamenyire wĩna ihu rĩ? Niĩ by the way ndamenyire ndĩna ihu kĩndũ mĩeri 5. Kai. I was still fat. Kaĩ ũtonaga period ciaku itiroka? Nĩ no nĩ tũiguaga period nĩ ciũraga. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo ya mabara mau. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ nĩ ũreterera Ehe. ũkaigua kĩndũ kĩrakuruma na nda. Ehe. Ĩni ũkamenya ũkũma na ngũri ũkirĩte narĩo. Rĩu we wamenyire wĩna mĩeri ĩtano? Ĩni 5 months. Nĩ ũkwĩra mũciari? Tiga ona matroni ndamenyaga. Ona Tondũ mami ũkĩrĩ o mũtungu. Niĩ nginya thibitarĩ nĩ ndetwarire kũgĩa mwana. Ehe. Yes. Mami aigua ndĩ thibitarĩ ndĩna mwana aka. No nĩ amenyete wĩ mũritũ? Gũtirĩ mũndũ wamenyete. Yes. We wamenya wĩna mĩeri ĩtano no gũkira Ndĩraria ũhoro wakirire? nginya wa gĩcagi gitũ nĩkĩũĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire ndĩ pregnant. Ehe. Hakuna. Ehe, No we nĩ woĩ? Niĩ nĩ ndoĩ hena mũrigo ũyũ ndĩkuĩte. Ndĩ hakuhĩ kũita kongo. Atĩ kongo. Mũrigo nguĩte. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we nĩ wathiaga kiriniki? Ngwĩka atĩa? Ndwathiaga. Yaki. Menyeke. Haya, rĩu rĩ, we wetereire nginya last minute. Ĩĩ ngĩra Ngai o ũguo ũraingĩririe kĩndũ kĩu na kũu. Ti Ngai ũraingĩririe nĩ mũndũ. Atĩrĩrĩ, nĩ Ngai arĩ oho tondũ nĩ wanjĩra kũgũrũ kũmwe igũrũ. Nĩ wakũra woe kũgũrũ. Wambui woe kũgũrũ igũrũ ngahenga. Wone mwago. Wambui inamĩrĩra. Ngainamĩrĩra. Ke wainamagio. No mwaka mũndũ gũkurumanio nĩ gũkaga wega. Ta ithuĩ atungu nĩ twendete gũkurumanio. Tondũ aingĩ ona matimenyaga kũrĩa marĩ. Mũndũ akũragia wambui-inĩ hau ona ndoĩ nĩ kũ ararora. Ndoĩ. Niĩ ona niĩ njĩraga mũndũ ona niĩ ndiũĩ. Ona niĩ ndiũĩ kũrĩa ũrĩ ona niĩ. Nĩkĩo Nĩkĩo ũrĩa nĩkĩo yarĩkia. Ona niĩ ndiũĩ. Ta bibi sijui. Stuck. Ũrĩa ũkuo. Maliza wewe uko takataka. Niĩ ndiũĩ, enda enda uko na matakataka yako. Niĩ ona niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ mũndũ anagetie mũno. Atĩ nĩ hau. Ha. niĩ Ambaro. ndiũĩ. Ona niĩ ndiũĩ. Ũkaigua kurugucu. Sitaki kujua. Ona we ũgĩthiĩ kuo nĩ ũkũmenya kũrĩa ũragera. Niĩ ndiũĩ ona niĩ twĩ kũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ Wambũ rĩ, rĩu rĩ ũgĩkua ihu na ũgĩthiĩ thibitarĩ. Yes. Ũrĩ o thukuru hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Oimire thukuru- Twahinga cukuru August. Twahinga cukuru August. Ĩrahingũrwo September. Twahingũraga September. Ĩĩ twahingũraga September. Twaingĩte August ndagĩire mwana September 4. Na baba akanjĩra nyandĩke list ya shopping ĩrĩa ndĩrenda indo iria itarĩ. Ehe. Aiguire mami akĩmwĩra na gũkũ kwĩna mũgeni ũkire aiya mokire na matinoiga mwarĩ wĩna mwana baba. Wuu, Jehova. Oh, Wambui. Wambui mwana ĩ nĩ ihu rĩrarĩ kũ? Ehe. Yes. Waciara ũ? Ndaciara my dad. Rĩu dad wa kũu kũu kwa Kandeo nĩ macokire gũka thibitarĩ ihenya. Maigua wĩna mwana nĩ megũka? Ĩĩ. Ĩni na akiuga no I know this thing. Maũndũ maya nĩ ndĩmoĩ. Maũndũ maya nĩ ma Ũcio nĩ gwakwa. mũtumia mwega. Ĩni, ĩni. Ũcio nĩ mũtumia wa Ĩĩ, na gĩtĩo. nĩ the rate. Ĩĩ, Eh. arohurũka ũhoro. Ĩni. Rĩu rĩ akiuga atĩrĩ mwana ũcio nĩ Mwana witũ. ũcio nĩ witũ nĩ etwo mũthuri wakwa very Ĩĩ, fast. Na mwanake nĩ egwĩtĩkĩra? Nĩetĩkĩrire ndarũgire. Ehe. Aca. Ĩĩ. Ona mwana ũcio ahana ithe. Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ- He's now 25 years. Nĩ ũgũthiĩ kũhiũhĩrio Aca kwa. ndahiũhĩrio mũciĩ kidogo ndacoka rĩu ndarũga thukuru nĩguo ngĩrĩkie cukuru. Ĩĩ. Ĩni. Okay, haya. Tina. Tina baby. Tina baby. Tina baby. Eh, rĩu njo Hey, hey, andũ aya ngamwĩ very romantic. Of course. Ithuĩ tũtitiganaga, nĩ ithuĩ tũtiganaga. Ithuĩ tũtirĩ twatigwo, nĩ ithuĩ tũtiganaga. Ithuĩ ithuĩ tũmatigaga. Mambie kuga anga ona ti meru. Anga tũtiramakinyĩra. Kamwĩra kwenda uko takataka. Enda huko takataka hata ujui. Ayo una license. Eh, rĩu rĩ, rĩu Tina we nawe rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ga wĩ form K? Tu. Mm. Niĩ ndagũthirwo kĩndũ ndĩ tu. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ mũgũtũngana nake kũ? Ona ti mwanake. Nĩ mũthuri. No mũthuri. Tondũ niĩ Hĩndĩ wĩ form K, wĩ form K hĩndĩ ĩyo? Tu. First term. Ehe. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ ngeragia karĩ ka life history tondũ niĩ niĩ Tũhe twĩna ithuĩ twega tũthikĩrĩrie. Tũhe ũhoro. Ndĩyaraganie. Ũyũ nĩ host ũrakomera guest. Nĩ kũigua wega. Nĩ kũigua wega. Ithuĩ na thibonji tũtwaranaga haha kwa haha. Na mĩeri yayo Juni July. Wĩna mũndũ ta kababa ndabataraga pirũ. Ĩĩ. Ithuĩ twĩ multi purpose. Hey, Ngai. Rĩu rĩ, we wĩ wĩ class kĩ? Ndĩ form 2. Niĩ aciari akwa makuĩte tene koguo niĩ ndathomithagio nĩ sister ciakwa Oi, aciari aku makuĩte tene. tene mũno. Wĩ class? Ndĩ ndarĩ class 5. Oi, pole sana. So high school ndaingĩrire ngĩthomithio nĩ sister ciakwa na ndĩmakenagĩra mũno tondũ harĩa manginyithirie nginya ũmũthĩ ũyũ njugaga nĩo matũmire nginya hau nginyĩte. Rĩu nĩ kwarĩ na matirũka maingĩ mũno. Nĩwona mũciari atarĩ ho nĩ ũkoraga na nĩ ũkoraga nginya nĩ ũrona at least to tiganĩirio kĩrĩa ũrabatara ndũrona tondũ gũtirĩ mũndũ angĩkũrora ta mũciari waku. Rĩu ndĩ cukuru nĩ ndirikanaga nĩ bĩra nĩ bĩa ndagire ya kũinũka. Eh, ngĩkora kĩrũgũya taũni. Rĩu rĩu rĩ, ndũrĩ na fare ya kũinũka tondũ na ndũragĩtũmĩirwo. Ndirĩ ona kĩ. Ndigĩtie ciringi 30 cia kũnduta Kabale gũthiĩ Kĩrũgũya. Na rĩrĩa ndathire hau he mũthuri akaga cukuru kũu gwitũ. Kũu cukuru? Ĩĩ. Gastory kau ndindagũkaheana tondũ nĩ gastory njũĩ kangĩamũikithirie thĩinĩ tondũ Rĩu tondũ nĩ wa gũthiĩ gwethana rĩu na tondũ mami. rĩu tondũ we ũkĩrĩ mũgima rĩu kũringana na ũrĩa ahana Na mwĩrĩ. na mwĩrĩ rĩ ndũngĩgĩikithia mũndũ thĩinĩ. Thaa ici nĩ ndagimarire. Ĩĩ. Rĩu agĩngora nĩ gũkinyire thaa kenda sister yakwa ndĩramũhũrĩra thimũ nĩ thire mteja ndirĩ na namba o yothe ya mũndũ witũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ atĩ no thiĩ kuo koguo ndokaga Nairobi gwa sister yakwa. Mũthuri ũcio nĩ okire akĩhĩtũka akĩnyona ndĩna uniform njikarĩte handũ gatuka-inĩ. Mũthuri to nginya akĩnjũrie Nĩkĩ? nĩkĩ thaa ici thaa kenda na ndũrĩ na mumire kĩroko. Ngĩmwĩra niĩ njetereire ndũmĩrwo bĩra na ndirĩ na bĩa. Akĩnjĩra niĩ akĩnjũria ũrathiĩ kũ ngĩmwĩra ndĩrathiĩ Kayore nĩkuo tũikaraga na sister yakwa hau Komaroko koguo njetereire andũmĩre fare at least nyone kana nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũgĩkinya no thimũ ĩtiragĩthiĩ. Akĩnjĩra nani thiĩte njikaraga Umoja. Akĩnjĩra rĩu ĩ no ngũhe lift ngĩmwĩra ĩ. Ena ngari? Ĩ ena ngari. Ngĩmwĩra niĩ nĩ wega tũgĩthiĩ nawe ĩ ũkĩnyinũ kumbe athuri no arĩa amwe no ekuona kairĩtu gatungu. Arĩa mwana. Ĩ nĩ Tũrie atĩrĩrĩ we rĩ rĩu nĩ ũkũingĩra ngari? Nĩ ngũingĩra ngari na tũkĩamba tũkĩingĩra triple ĩtagwo kĩ ĩno ya Hathĩka ĩno triple ĩtagwo kĩ Blue Post. Na ngĩingĩra hau niĩ ngĩamba ngĩgũrĩrwo gacai tondũ ndakĩrĩ o mũhũtu. No ũgũkĩnyua. Mũhũtu na nĩ ngũnyua. Ĩĩ. No niĩ ndiarĩ njũĩ ũhoro wa maũndũ maya. Rĩu njũrie atĩrĩ wanyua ũkũnyua gacai na kĩ? Ngũnyua cai na tũthambutha na tũkĩrĩa tũcimoki. Ũkarĩa thambutha cierĩ na tũcimoki. Niĩ nĩ ngũrĩa ndĩ mũhũtu. Na hũtiĩte rĩ mwene. Ĩĩ. Rĩu niĩ njeri rĩ. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo mũkiumire kũrĩa thaa kenda rĩ, ti ikũmi na nuthu? Rĩu nĩ ikũmi na nuthu ĩthiĩte. Ĩĩ. Mũthuri tũgĩkinya harĩa TRM. Harĩ na task case yarĩ hau. Ĩĩ. Nĩ wamĩona hau thĩinĩ harĩ na task case. Ĩĩ. Kĩnjĩra he indo arenda kuoya hau ndagĩka cigana ũndũ. Ĩĩ. Tũthiĩ akĩnyinũkagia. Na tondũ nĩ lift ũkĩhetwo rĩ, nĩ ũhorere. Tũkinyĩte TRM nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmboeka hau thutha ĩ, uma ũke wĩikare haha mbere ũtige, nĩ ndĩrona nĩ ũmboekire mũno. Nĩ ũkuma? Ngĩmwĩra aca. Nĩkĩ njikare oro haha? Ndĩ ka innocent mũno by the way. Ĩĩ. Reke njikare haha thutha ndĩ sawa. Akĩnjĩra aca na akĩrũgamia ngari niĩ ngiuma ngĩikara ha. Okay. Nĩ ngwĩtwara kwĩ Magi. Okay, ũgĩ Kĩrathithie. Rĩu ũgĩthiĩ hau mbere. Thiĩ hau mbere. Rĩu mũthuri ũyũ agĩcokia ngia rĩ, akahutia. Acokia ngia agakũhutia? Akahutia. Ĩĩ. Akambatĩria kĩrinda. Ĩĩ, akahutia ũguo ngarigwo ĩ. Ngathiũka ũũ. Ĩĩ. Rĩu ngona rĩu haha hena ũgwati. Ĩĩ. Na niĩ ndiarĩ njũĩ. Rĩu ngia rĩ, arakũhutia ũguo? Ĩĩ, nĩ ũguo, ũguo, rĩu ũguo. Ĩĩ. Rĩu ngarigwo akanjĩra, hey, sorry. Ngarigwo mwathani, rĩu ngũthiaga atĩa? Ndũraigua wega wahutio? Aca, ndiraigua tondũ ndĩ innocent, na nĩ makire, na niĩ nĩ lift ndaheo nyinũke. Ĩĩ. Na thĩna ũrĩa ndĩnaguo tingĩreka njage gũthiĩ no ngũinũka. Ĩĩ. Mũthuri ũcio aingĩra TRM nĩ athire akĩgũra tũindo akĩnjĩra ũka. Auma acokire thutha akĩnjĩra ũka woe kĩrĩa ũtarĩ tondũ twokire tũkĩrĩaga story na ngĩkĩmwĩra niĩ situation yakwa ũrĩa ndirĩ aciari kĩ ona gũthomithio nĩ kũhothanĩrio hothanagĩrio thome. Akĩnjĩra ũka ĩ tũingĩre haha ĩ woe tũindo tũrĩa ũngĩoya nĩ ngũkũrĩhanĩria ngĩrĩha kĩ yakwa. Niĩ kairĩtu ngĩamba ngĩetha kangũtha ngĩingĩra kuo ngĩoya Ndwarĩ na gathurua rĩ? Tũngũtha, Warĩ plain? tũgĩetha. No nĩ kuongerera. Nĩ kuongerera. Ĩĩ. Ndiarĩ nũi. Ĩĩ. Aca. No ikare ũguo. Ngĩthiĩ ngĩoya tũngũtha. Ĩĩ. Tũ perfume, tũmaguta ngĩmwĩra nĩ ũguo. Ĩĩ. Akĩnjĩra aca. Kabirũ gaku nĩ kanini coka woe tũindo. Hĩĩ. Nĩ mũthuri Ngĩmwĩra mwega. aca, ndathi nĩ ngũrio nĩ sister yakwa indo ici ndaruta kĩ? Tondũ tondũ nĩkĩ Ndaruta woete kũ? kĩ na kĩ? Ndoete panti. Ĩmwe. Aca, kabando ga 12. Na icio nĩcio nini? Arĩ mũthirĩre. Arĩ mũthirĩre. Tũindo, ĩ, mũthirĩre we. Warĩ plain. Ndarĩ plain. Ĩĩ. Rĩu ngĩoya maguta perfume. Rĩu anjĩraga njoe nginya kĩndũ rĩngĩ ingĩthiĩ ngĩrĩaga kĩ ũguo. No rĩu nani niĩ hakiri ciakwa iranyonia ũrĩa mũndũ ũyũ rĩngĩ arenda kũndega kaũndũ arĩkora nĩ athire na Nani twĩ Okay. kũu thĩinĩ rĩ nĩoire thimũ, akĩoya thimũ na raini na agĩthiĩ akĩ na raini njerũ, na niĩ akĩrĩha tũindo na tũkiuma, akĩnjũkĩra na yogati akuĩte ũguo tondũ niĩ ndamũtigire ngĩingĩra ngari. Oka na yogati akuĩte ũguo akĩnjĩra cika hii thiĩ ũkĩnyuage ĩno. Oka aingĩra ngari anjĩrire atĩrĩrĩ, na tondũ no nyende ũgĩcoka thukuru ngagwĩkagĩra shopping rĩ, ke thimũ ĩno ũhũragĩre kũringana na thĩna ũrĩa ndaigua wĩnaguo, nĩ ndĩrĩkũrĩhagĩra kĩrĩa, nĩ ndĩrĩkũheaga pocket money na shopping. Ũcio anga nĩ mũndũ mwega we. Ũcio akĩrĩ mũndũ mwega mũno, mũndũ wa bata mũno bũrũri-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ wa bata, gĩtirĩ kĩndũ gĩtungati. Ũcio akĩrĩ gĩtungati. No njĩra cia athuri Andũ aya. mathe itungati. Tondũ nĩ tondũ akĩgũrĩrwo thimũ rĩ, Nĩũrakũũria. na ekĩrwo raini rĩ, na amũgũrĩra panti thuruarĩ. Thuruarĩ. Ĩ, no agũre thuruarĩ atarĩrutaga. Agũra thuruarĩ icio nĩguo No, no, arutaga. agũra thuruarĩ arutage. Mũndũ agũraga kĩndũ kĩrĩa arĩrutaga. Ndamũkũĩ kũgũra Ũkona thuruarĩ. ũkĩrute ĩyo. Ũguo ti woma. Nĩũramenya ĩno nĩ ndĩrĩharũrũkagia. Ena tekinoronjĩ. Nene mũno. Andũ me philosophy mĩthemba. Andũ me philosophy mĩthemba mĩingĩ, Ĩ. na ngũkũ itegagwo na njĩra nyingĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ngũkũ to mbembe Ĩ. na gĩkima nĩ ũgũikia kere. Nginya kĩmũkũro. Ĩ. Nĩakĩheire thimũ, ndaigua guoya mũingĩ, ngĩmwĩra ĩno thimũ ndathi nayo rĩ, na nĩndarakarĩte mũno, nilikuwa na bitterness sana na sister yangu Ĩ. tondũ ndona ciana ciake we nĩciainũkire, ona ndamakorire mũciĩ Ĩ. tondũ tũthiĩte rika Ah, na ciana cia sister ĩyo yakwa. Yeah. Rĩu niĩ mo nĩmakinyire no niĩ ndirĩ ndĩrakinya. Na ndarĩ aramenya. Na ndarĩ aramenya ndĩ. Na ũramũhũrĩra thimũ na ndaroya. Ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Ĩ. No ndĩramwĩrĩte o ta ira ndirĩ na mbeca na Ĩ. rũciũ nĩrĩo tũrainũka. Ĩ. Kanjĩra nĩekũndũmĩ. Nĩegũgũtũmĩra. Kumbe thimũ yake ehuririo taũni. Oh, Na ndarĩ na pole. namba o yothe angĩnyitana. Nayo. Koguo niĩ nani ndirĩ namba ingĩmũnyitana. Nayo rĩu tũranirie ũguo. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ mũingĩra ngari na nĩ ũkũnyua yogati? Ĩ. Nĩ ũgũkunda? Wega. Kwanja kĩrĩa kĩnene. Kĩigana. Hingĩte maitho ũguo. Ĩ, ngĩkunda kwanja ngĩnyua ũru mũno tondũ ndendete yogati. Ĩ. Ona mĩrĩ ĩno itũ nĩ no twendete kũrĩa. Wendete kũrũmarũma mũno. Ĩtagia ni. Na ndĩraigua nyuma Blue Post twarĩa twarĩa kĩrĩa. Ĩ. Twarĩa cai na smoky na kĩ. Ĩ. Ndanyua yogati. Ehe. Mũthuri ahe thimũ, nĩ ndoire thimũ. Nĩ ndetĩkĩrire. Sister yakwa arĩ na mũirĩtu wa wĩra. Ũgĩkĩoya thimũ. Ĩ. Ehe. Si, ngĩmenya no ngũthiĩ he mũirĩtu wa sister yakwa wa wĩra tondũ twarĩ free mũno, na thiĩ amĩhithe, ndĩmwĩre amĩhithe, arĩhĩaga ngĩenda kũhũrĩra ũ Ũyũ. Ũyũ tondũ rĩu gũkũ nĩ marehinyanĩrĩria mena ciana ciao, na ni ndĩ haha nĩ ndĩrenda gũthoma, koguo rĩu haha nĩho ugaga ũkera Ngai atĩrĩrĩ, oka ihona mwena wakwa. Ona gũtuĩka yanagĩria kayo. Ĩ, aragĩria kayo. Ĩ. Nĩ ndagĩkinyia akĩnginyia Naivas ya Kayore harĩa Komarok, hena Naivas ĩ hau harĩa kanisani PCA hau next, nĩ akĩnginyirie hau na ndagĩkirie atĩa kana atĩa. Ona kũhutia ndahutirie. Eh, ndũthikĩrĩrie, nĩ ngũthi kuma horera. Ona nipo. Okay. Ndahutirie nginya nipo. Reke nĩho tũthiĩte rĩu, nĩho tũthiĩte rĩu. Rĩu hau nĩho mwaki. Ĩ. Rĩu rĩ, mũgĩthiĩ o mũkĩaragia. Ĩyo tũkĩaragia thimũ nĩ ya goro. Ĩ. Rĩu niĩ ndĩna bitterness mũno na sister yakwa, ndĩraigua nginya ona ndingĩthiĩ kũu ndingĩmwarĩria, no mũthuri wake nĩ anyendete mũno. Ĩ. Tondũ rĩu gakorwo ndarĩ na namba ĩyo ndĩmũhũre nĩ angĩatũmĩte fare. O haha Naivas ndĩrathiĩ kuma rĩ. Rĩu nĩ wakinyio kwanyu. Ĩ, na ti gwitũ. Eh. Rĩu hau nĩho ndamwanginyia ũhe 200. Ĩ. Njoe nduthiĩ ndeng'erie mũciĩ. Okay. Tondũ ndikwenda woneke we, tondũ wona waoneka ũguĩte nĩ Ĩ. ũkũheana ka history. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Eh, 11 thinacara ĩrathi. Ĩ. Mũthuri, reke ngwĩre, agĩũkĩra agĩũka mwena wa kũhingũrĩra mũrango rĩ, akĩnjĩra aca, he ũndũ ndeciria, reke njoke ngari. Agĩcoka, do you know, mũthuri ũcio akũrithirie ngari akĩnjĩra atĩa, ndona hau ndahota kũhũrĩra ho ĩ, nĩ kuona nĩ mwana wa cukuru ndĩna ndĩnake. Mũthuri ũcio, ndigũkũhenia na njari ndĩ mbere ya Ngai na harĩa arĩ nĩ njũĩ no aranyona. Aca borore matu. Rora matu. Ĩ, warie ũhoro. Ĩ. Mũthuri rĩ, ndimenyaga ũrĩa niĩ ndekorire kũndũ itoĩ. Nĩ ndawa ũkũheo. Niĩ ndiamenyire. Wekora atĩa? Ndekora niĩ ndiremenya. Ũhana atĩa? Ndireyarora. Ndũmũrie kĩũria. Wĩ nguo. Wĩ nguo. Ndĩ nacio. Ciothe. Ĩ, no kũrĩa ndĩ ndiũĩ nĩ kũ. Rumu kana bara kana thitĩnji. Kĩnyũmba. Kĩno rĩrĩ, kĩno rĩrĩ. Ĩ. Ĩyo Ũmwe harĩa na ũngĩ harĩa. Marumu nĩ ndabũ. Ĩ, nĩ ndabũ yarĩ na ũrĩrĩ ĩmwe hau na ũngĩ harĩa. Niĩ ngĩmũria, gũkũ ĩ tũkiria, mbona ulinileta huku? Huku ni wapi? Akĩnjĩra unajua mi ulisinzia nikashindwa nitakutoa aje, nikasema nikulete wapi? Huku nikuache ulale huku mi niende kwangu. Ngĩmũria atĩa? Aje othe icio ndekorire ndirĩ nguo rĩngĩ ndikana nĩ ndawa ici cia kũgwĩrio kana nĩ kĩ. Hau, we atĩa? Aya, ta tũhe ũhoro wega, we tũhe- Tũhe Niĩ ũhoro nginya kana gakwa nĩ ndĩkaroraga ũguo. amba ũhorere ngoja tiga gũteng'era ũguo ũrateng'era. Arateng'eria Eh, tiga gũteng'eria syllabus rũgano rwĩna part 1 na part 2. Wega. Eh, thank you. Rĩu nĩwakĩigua? Ĩĩ. Eh, nĩ Rĩu rĩ ndekire. tuma atĩrĩrĩ, tuma atĩrĩrĩ, tuma atĩ nĩ wekora wĩru mũno wa mũria nĩ ndawa ĩngĩ ya gũkuongerera kana Ndimenyaga tondũ nĩwona ũrĩa mũndũ aingĩraga theatre ũgekora nĩ ũkirire. Ĩĩ. Nĩ ũguo nĩguo ndekorire. Rĩu rĩ ũgĩũkĩra rĩ rita rĩngĩ wokĩra hana atĩa? Gũkĩra ndakora ndĩ mũigũ. Ũtarĩ na nguo. Matũ. Njihũrĩtie ĩkĩ kũiyũria thakame harĩa ndĩ. Mũndũ agĩtũrire kairĩtu. Ndwaiguire ũgĩtũrwo. Rĩu na ndĩ toro rĩ ngũmenya rĩu na niĩ ngirĩte ũguo rĩu harĩa ndokĩrie kabere ndaiguire ruo rũu rũtingĩndeka. Nĩ ndarĩrire mũno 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 mũno. Thuruarĩ ĩkũ? Ngĩenda nginya kwĩyũraga ĩ hau. Iria ngũrĩirwo. Nĩ ndarũre. Iria ngũrĩirwo irio ngari ona ndiũĩ kũrĩa cia nginya Ĩno bagi ĩno ĩhana nĩ ndarũre. Aca. Ona nĩ ndamĩcokirie o yo. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ngai. Nĩ rwarĩ rũgano rwĩna ruo rũingĩ mũno. We ekũ hĩndĩ ĩyo we? E hau na akĩnjĩra na nĩndageririe kũmũkaba mũno tondũ korwo ndendire anyitwo nĩ angĩanyitirwo. Rĩu rĩ wokĩra gwathire atĩ what happened nĩ ũkũmũria atĩa? Ĩĩ nĩ ngũmũria ngĩmũria nĩ nini ili happen nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũũ na akĩnjĩra niĩ hakwa kairĩtu nĩ ngwendete na ngwendete kuma tene nginya kwĩ cukuru nĩ nguonaga. Rĩu niĩ ndĩ mũnene ndĩ kairĩtu nona mwana mũnene wa cukuru nĩ ũrona age ĩyo ya 16 years 17. Ĩĩ, na kaihũrĩtie kũihũria. Mũno. Ĩĩ. Nyondo rĩ ndirĩ nyondo no nĩ manyama ũrateng'era makagamba pupupupupupu ũgeciria mwana ũcio aiyũrĩte biũ no nĩ mwana biũ nĩ Mũrigo nĩ mũmata. Mũrigo nĩ mũmata. Mũndũ mũihũru harĩa ũrĩ. Nĩ kĩthambi. Nĩ thambutha njihũru. Nĩ thambutha he irio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kana. Nĩ kana. Ehe. Nĩ ndaiguire ruo mũno na ndarĩrire mũno na agĩthaitha mũno akĩnjĩra kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra niĩ nĩ ngũkũrĩhĩra school fees na nĩ ngũkũ niĩ nĩ ngũgũthomithia na wona wangita ũndũ itekũmenyeka niĩ nĩ ngũrũgama nawe na niĩ nĩ ngũmenyana nginya na sister yaku na ndĩmere ndĩrenda gũgũ sponsor. Rora kairĩtu rĩu kogĩ na karitũ nĩni ngĩmera tondũ ngoretwo nĩ nyendete gũthoma mũno na ndĩrathoma na thĩna ũmwe mũingĩ mũno thĩna mũru biũ. Rĩu rĩ wokĩra rĩ Save. nĩ ũkũmũria kana nĩ ahũthĩra CD kana Ona kĩ? ndiamũririe ndakĩendire gũcoka oho rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Ĩni. nĩ egũcoka? Ĩĩ. We ũiguire atĩa? Wega. All right. Nĩ ũkũgeithia Ngai na makinya. Kaĩ taiguire ĩno ĩyarũgama ngĩũria nĩ nakũ gũkũ. Ũkiuga Jehova Jehova. Ndetanaga ona mĩhehu. Ke mwana ũyũ akene. Reke mwana ũyũ makene nĩ arĩ ona ũrirũ ũyũ. Ehe. Niĩ ndamwĩrire aca onokorwo nĩ wanjĩka ũrĩa wanjĩka reke Tũcokere. tũcokere. Niĩ ndĩ kũhenya gwa sister yakwa nĩ ndainũkire yes. Eh, tũtwarithie kahora, tũtwarithie kahora. Ithuĩ twĩna Wambo we have all the time. Atĩ rĩu rĩ nĩ mwaiguithanĩria, mwaiguithanĩria rĩ, na we nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ egũkorwo. Ĩĩ nĩ egũthomithia. Ĩĩ. Hiyo tu ndio ilikuwa shida. Haya, wetĩkĩra ũkũmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra niĩ nani ũthomithie na wĩtĩkĩre ngũmenyithanie na sister ciakwa no mere we nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkũnjoya yani uni adapt Okay. ũcomeshe. Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũcio ndarĩ mũnini mĩaka ĩĩ. nĩ athiangĩte tondũ nĩ ndambire nĩ ndatetetirio nĩ sister ciakwa nĩ mandehire igũrũ mũno Ĩĩ. na makĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Tondũ we agũtigĩte na mĩaka ta igana? Karũndo abai. Nĩ gĩbaũ? More than. Ũcio karĩ Nĩ guka ũcio. Ũcio nĩ guka. No nĩ rĩu mũndũ ena indo matikũraga. Ũcio nĩwe mbamba. Ũcio rĩu nĩwe mbamba original. Mbabos, niĩ ndatũngania na mbabas ria mbere. Ĩĩ. Ndirĩ mũmbamba. Mba- Athenyũria wakwa financially. Mbamba no watumũra. Watumũra. Rĩu njũria atĩ rĩu nĩ mwakĩrĩkia rĩu mwaiguithania ũkũmwĩra atĩa rĩu? Rĩu niĩ ho ndamwĩrire niĩ nĩ ũgũgĩthomithia basi na ndainũka nĩ ndakinyire handũ. Before ũkinyĩte hau nĩ ũkũmwĩra rĩu mwarĩkania nĩguo mũkwĩra mũcoke ndaũ. Ĩĩ, niĩ We nĩwe wamwĩrire? Ĩni. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndĩ ndinaigua rĩu niĩ ndekora na ruo na ndekora gũkũ kũhana ũndũ ũngĩ gũkũ kwa white. Ngĩmwĩra turudie. Akĩonire thambutha na mayogati. Ũrarĩhio yoga ti na mathangũ. Na thuruarĩ ithathatũ. Ũkĩmwĩra- Thuruarĩ ithathatũ. Ĩĩ. Mwathani. Ngai marũme me mĩnyaka ĩ. Arũme me mĩnyaka. Etumbũrĩra wa wanga. Na wa wanga kairĩtu. Na kairĩtu kamwĩra macoke ho. Tũcoke ho. Na nĩko karagucia nyororo. Ĩĩ. Ko karagucia munjozo. Ndĩrakwĩra reke ngwĩre tondũ nĩtwagĩcokire rĩa kerĩ. Ĩĩ. Hĩ ndaiguire ũndũ itarĩ ndaigua. Ũkũigua atĩa? Kaĩ gũthiaga atĩa ni? Ĩĩ. Ĩ wega. Ĩĩ. Ĩ ndamũragia ndamwĩraga ũka tu ũka baba. Niĩ mũthuri ũcio ndatuĩka crazy nake. Kai. Ndagũrũka. Mũkũrara nake Aca no ndĩrainũka. the same same day. Yakwa ta kĩũĩ thiĩ ndĩkũ. Ĩĩ. Na ndena kĩndũ mĩrabĩa. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ mũgũtigana kĩndũ thaa cigana? Thaa 1:30. Kaĩ mũtaikarire kũu? Tũtiaikarire. Atukuka. Akĩrĩ kĩndũ gĩa kũiya haraka haraka. Njũrie atĩrĩrĩ, Nĩ kĩrĩ ihenya. hĩndĩ ĩno mwacokera rĩ nĩ mũrahũthĩra CD Ĩĩ. arĩ nacio? Aca tũtiahũthĩrire Na mũndũ kĩndũ. kwa mũndũ. Mũndũ kwa Nyama kwa nyama. Ĩni, mũndũ kwa Nĩ mũndũ. cionane. Kabisa. Nĩcionane ikurumithani. Mundu kwa mundu. Ara mwanake ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩ mũkwanja nĩ ũgakuhĩ o ũguo. Gatukume. Athuri atukumĩra. Nĩ ekũruta wĩra mwaganu. Mwega ĩ. No rĩu nani ndiarĩ njũĩ wĩra mwega na mwĩra ũte mwega tondũ Ĩĩ. ndiarĩ njũĩ ndiarĩ na experience. So nĩ gwagĩkinyia handũ tũgĩtuĩka akĩnjĩra nĩ sawa na ngiuga ndikũmũce ndikũmuga tondũ ni nani niĩ nĩ ngiraga na thiri. Ah nĩ ngiraga na thiri. Rĩu rĩ ũgĩkĩinũka. Niĩ ngĩinũka tũkĩinũka akĩnginyia hau Gũkayore hau Naivas ngĩoya nduthi ngĩingĩra mũciĩ Na thuruarĩ ciaku. na thuruarĩ ciakwa indo ciakwa ciothe ciĩ mbagi nginya thimũ mbagi. Nĩ rĩrĩa ndakinyire kũrĩa gwa sister yakwa Nĩ mekuona ũgĩthua. ĩĩ nĩ ndĩrathua. No rĩu ona ndathua rĩ Ĩĩ. Kũgũrũ kũrĩkũ mũno? ndikanĩgũ Nĩ mũndũ agĩthuaga merĩ. Mũndũ athuaga kũmwe. Kũmwe gũkũ affected. Ĩĩ, kũmwe Nĩ kũrĩa gũthiaga- gũgwĩkagwo ũũ. ndũgeragia kũbalance Kũrĩa gũkarema. gũkũgegenyũragwo. Ũgakora ũgakora ta ũrathici. Koguo ti kũgũrũ ti magũrũ merĩ. Kũmwe. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo ũkoraga nĩ ũra- nĩ ũkwambaga ũũ, na rĩu ũndũ ndũmenyerete. Ĩĩ. We ũmenyerete kũmamba ũgĩthiĩ kĩoro. Rĩu nĩ twagĩkinya mũciĩ. Ĩĩ. Nĩ ndagĩkinya mũciĩ ndakora mũthuri wa sister aikarĩte harĩa ciana ciao na sister yakwa ndiaririe na mũndũ ndaingĩrire ũguo thiĩte thiĩte bedroom na ngĩthiĩ ngĩruta nguo no ndaingĩra kũu nĩ ndarĩrire mũno bedroom ĩyo no rĩu aya mareciria Thutha wa ndĩrarĩra kũigua nĩ ũndũ wega. wao Ĩĩ. mareciria ndĩrarĩra nĩ ũndũ No we ũrarĩra nĩ ũndũ wa kĩ? ndĩrarĩra nĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo sister yakwa nĩ aregire kũndũmĩra mbeca cia kuma thukuru nĩwe atũma ndĩkore thĩna-inĩ ũrĩkũ. Ũkĩiguire wega. Ĩĩ nĩ njiguire wega no rĩu nona nĩ ndekora na Ĩĩ, mathĩna you are right. Yes, yes, ĩĩ. ĩĩ nĩ ndekora ũkambia kũrigirĩti ũkoria korwo ndauma na mũrimũ kana ndakua ndagũgũthiĩ atĩa ngauga atĩa mũtũrĩre wakwa nĩ wathũka. Ũgĩkĩrĩra. Ngĩrĩra mũno mũirĩtu wakwa wake wa wĩra agĩũka na kũu thĩinĩ akĩnjĩra njĩri agĩkora no ũkora akĩnjĩra nĩ nini ngĩmwĩra hakuna. Sister yakwa othe icio agĩũka no niĩ ndia nginya ona ndiamagaithirie agĩũka akĩnjũria kaĩ wakinya ũtukũ ũguo nĩkĩ ngĩmũria nĩ ũndũmĩire fare si nilikupigia ukaniambia unanitumia gukunitumia ndatinda njikarĩte kĩrĩa kĩrũgũ ya taũni njetereire mbeca ndũnandũmĩra koguo rĩu ngĩambia kũmũraumu. Nake rĩu rĩ tondũ agĩtuĩka guilty. Ĩĩ nake agĩtuĩka guilty akĩambia rĩu kuona nĩwe yani nĩ ehĩtirie nĩwona i reke ndĩkwĩre gũgĩkinya kĩndũ tũtiakomire tene tondũ ndirikana mũirĩtu wake wa wĩra twakomaga nake niĩ nĩ ndamũheire ga story kau ndiamũhithire. Ũ mũirĩtu ũyũ wa wĩra. Ĩni ndamwĩrire ngĩmwĩra rĩu ũrĩa kũhana rĩ ngĩmwĩra niĩ kwĩna mathĩna ngereire na niĩ ũndũ ũyũ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ but niĩ handũ ha thĩna kaba gũkua. Rĩu nĩ wambia kwĩmena. Ĩĩ nĩ ndambia kwĩmena mũno kwanja nĩ ndemenire biũ. Ta gathuri kau gatarĩ magego. Gakora Nĩ kwega rĩ. Amba ũnjitĩrĩre hau ũguo. We rĩrĩa wathire nĩ wemenire. Ndiemenire. Eh. No rĩu nĩ ndoragia ingĩthiĩ ũguo ngĩenda. Ũguo yare koguo nĩ ndame nĩ tayo ndagĩthethaga. Ĩĩ. Tondũ ndũngiuga ũngĩthiĩ ũgĩenda na no ũretwara na mbogoro ciaku. O mbogoro ciaku ũgaciara Ũgecokia oro kũu ũguo. Ũka tũthiĩ ũrĩrĩ ũngĩ na gũkũ. Ũgekora wĩna mbogoro ciaku ĩ mũinamĩrĩra o kũrĩa. He kĩndũ anga gĩtaga He mũndũ. kĩndũ gĩtaga mũndũ. Okay. Ĩni. Rĩu rĩ, we rĩ, Tina rĩ, ũkĩigua nĩ wambia kwĩmena rĩu. Ĩĩ, ndambia kwĩmena, nĩ ndambia kuona life yakwa nĩ yacoka thĩ, yani nimerudi chini sana. Ũrĩa ndĩrendete gĩthomo, nĩ ndambia kũmenya ũhoro wa arũme rĩu, ngĩambia kwĩmena mũno mũno, na ndarĩ kairĩtu ga kanitha mũno. Warĩ mũhonoku. Ĩĩ, niĩ ndereirwo kanitha-inĩ wa Hĩndĩ ĩrĩa ũkũmwĩraga acoke we ndũkũririkana wĩ mũhonoku. Nĩ mũrĩo njiguire. Mũrĩ ũcio kemiko ũhutagia mũtwe. Ĩ, ũkariganĩrwo. Nginya nĩ Nĩ mbuku. ga-stitch kahutagia, nĩ kawaya kahutagia, Nĩ koru, nĩ koru. Very bad. Nĩ gakemiko koru mũno kau. Atĩ nginya ũkariganĩrwo nĩ mbuku. Nginya mbuku theru. Ona thimbo ĩrĩa ũrarĩ nayo Ĩ. hau mbuku-inĩ. Ũkaimbuthũka. Niĩ rekei ndĩmwĩre. Atĩ ũngĩrocora kĩndũ ũngĩcora kĩindo kĩho kĩ. Mwana ta ũyũ ũndũ ũyũ aũmenye. Ĩ. Aha. Ĩ. Nĩkĩo ũiguaga Mũkũgiana. teenage ona yamenya kaũndũ kau. Ĩ. Mũkũgiana Ona nĩ mũno. mũiganana. Ndangĩtiga. Ndangĩtiga. Ĩ. Nĩ to ũgũcoma ũkĩ. Ũrambia ũiguaga ũkwenda kuongerera. Ĩ. Ũcũne no nawe thĩna ũrĩa ũgũtũngana naguo mama. Ĩ, ĩ. Airĩtu aya nini. Ĩ. Mũkuona mũkũgiĩka mĩaka yanyu yothe. Rĩu- Tondũ nĩyo ĩngithĩtie ũmũthĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mwana witũ rĩ, rĩu wakinya rĩu rĩ, mũthenya ũcio gũgũthiĩ atĩ rĩu nĩ waigua nĩ wemena nĩ waĩka atĩa? Ndemena. Nĩ ndakinya handũ nginya ngĩenda kwĩyũraga. Ehe. Tondũ yarĩ aikua first term, yarĩ third term, nĩgetha rĩu thi form 3. Ĩ. Tondũ nĩ ndokire. Sister yaku nĩ ũkũmwĩra ũguo? Aca, ndingĩmwĩra. No nĩ wĩra mũirĩtu wake wa Ĩ, wĩra. wa wĩra, tondũ Nake arĩ ndũgũ nake ũguo. akũhe nĩ ũkũhe idea. Ĩĩ, nĩ anjĩrire tondũ nake arĩ nĩ aciarĩte kana. Agĩkwĩra atĩa? Atiga kwao. Anjĩrire ndũkemene nĩ ũguo. Sister yaku rĩ, nĩwe ahĩtirie, nowe nĩwe ũngĩmũraumu. Nĩwona? Na akĩnjarĩria mũno mũtumia, tondũ arĩ mũtumia arĩ na mwana. Akĩnjarĩria mũno, akĩnjarĩria, no nĩ ndaiguaga niĩ ona ũnjĩre atĩa ndĩraigua Nĩ agũtaha thĩci no ũkorwo wĩna Rĩu ũkona ũkĩnyua nginya narĩ andũ anyu nĩmakũmenete. ũkĩnyue nginya P2. Ĩĩ, ndiĩ tiũĩ nĩ ndũ icio. Gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Aca. Irokire oro rĩu thutha mũtheri. Irokire mũthenya Ithuĩ twĩ ũngĩ. macani. Niĩ Turungi ndĩraria mũno. ndeto cia ndĩraria ndeto cia ndĩraria ndeto cia Bururu, 2010 bururu. niĩ. Ĩ. Ĩĩ. Atĩ atĩ we inyuĩ mwanyua kĩ? Ithuĩ twĩ turungi. Bururu ũyũ ũhũraga iremba, iremba cio cieta nĩ ciahũragwo na bururu. Wĩra wanyua gabururu kamwe rĩtingĩingĩra mwĩrĩ. Ũgagĩkanda bururu kotoni. Ndũkũnyua? Ũgekora wĩna rĩo mwĩrĩ. Yani nda ndĩiguaga bururu. Ah, ah. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa icio bururu. Niĩ nĩ ndarĩire thĩna. Ĩĩ. Reke ndĩkore na ihu. Ngai kũrĩa wamwĩrire mũcokere nĩ wagĩa. Tũtiacokerire. Rĩu rĩmwe nĩ ndamenire arũme mũno. Ai ai ai. Wamenyire ta wĩna ihu. Cukuru ndigũcoka thukuru gatoro rĩ. Eh. Ciana igĩũkĩra 11 cigethambe ithiĩ kĩrathi rĩ. Eh. Hĩndĩ ĩrĩa ngoi. Ngorio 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 Christine, what is going on? Toro. Ĩ. O toro. Ehe. Ni ũrĩa Matthew nĩ agĩũka mũthenya ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, Christine, nĩkĩ ũroneka ũtarĩ comfortable? Kwĩna thĩna mũciĩ? Sister yakwa agĩtwo, ngĩmera gũtirĩ. Sister yakwa nĩ etirwo na akĩũrio mwana ũyũ wanyu ena kaũndũ karathiĩ na mbere tondũ nĩ aroneka yani kuna Amechange. kitu inamsumbua, amechange sana, tondũ nĩ marĩ manjũĩ niĩ ngĩ ndainithagia cukuru kĩ rĩu ngĩkinya handũ ngĩzimia. Sister yakwa etwo nĩ augire we ndoĩ thĩna o wothe. No ũyũ agĩtwĩrire. No ũyũ angĩtwĩra. Niĩ ndiaririe tondũ rĩu ũyũ nake rĩ, ndĩramuona akĩũrũra cukuru kũu tondũ nĩ gwaka aragĩaka kũu. Ũ mwene ũhoro, mwene ndeto. Mũrũmi. Etagwo mwene ũhoro. Mwene ũhoro. Nĩ ũramuona kũu ũguo? Ĩni. Nĩ mũronana? Kwanja ngora ũru mũno. Nĩ mũrageithania? Aca. Ĩ. Ndũngĩmũgeithia. Ĩ. Ũrona niĩ ndonaga tarĩ nyamũ. Ĩ. Ĩ, ndonaga tarĩ nyamũ ĩno, yani na nĩ akinyaga handũ akanjĩra agatũmana ngeto, na nĩ erire, ndirikanaga nĩ erire mwarimũ etagwo Mrs Maina, amwĩrire akĩmwĩra kairĩtu gaka nĩ kaheire history yako. Mrs Maina marĩ ndũgũ mũno mwarimũ ũcio, na akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ ndĩrenda kũmũrĩhagĩra school fees nginya arĩkie form 4. We ũkĩiguaga na matũ Ĩ, maku. ndetirwo wabici ngĩrwo akĩmwĩra ndĩrenda kũmũrĩhĩra school fees yake, na nĩ arĩhire tamu ya kerĩ. Ndarĩ na ithako mũndũ ũcio. Akĩmenya nĩ Ũcio indo ciake. Ndarĩ. Arathomithia mũka. Arathomithia mũka. Arathomithia bibi. Kabisa. Eh? Nĩgetha maikara wega thutha-inĩ. Wega. Niĩ harĩa rĩu hatũmire rĩu nĩ ngwaria nake rĩ. Ĩ. Ah, nĩ period kwaga. Ndaiguaga kurugucu ngarigwo kai nĩ nakũ na ndiramenyeka. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ ihu rĩakwa rĩonekire cukuru ndaingatirwo cukuru ndigĩtie mĩeri ĩrĩ njiare. Rĩu rĩ, nĩ ũkwĩra mwene mwene horo nĩ ũkũmwĩra? Ĩni ndamwĩrire rĩ na mĩeri ĩtandatũ ndakigua kuru. Ũkĩmwĩta ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra kuo cukuru. Mũhuru wa mbegũ. Ĩĩ, ũkũmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra niĩ period ciakwa nĩ ciagira nĩ ndĩraigua ndakurugucu. Abai mondo. Atĩ na ndaigua ndakurugucu. Abai mũndũ ũcu. Abai mondo ũcio. Ambire gũtheka mbai alicheka Ĩĩ. tondũ anjũria atĩ ũraigua atĩa. Ngĩmwĩra ndaigua kurugucu. Akĩnjũria Ndakũrie kana nĩ njoka. rĩu anjũria nĩ ũbatara gũthimĩrwo. Nĩ kwĩ njoka mũthuri. Kwĩ njoka mũthuri na nĩ arurumaga. Nĩ kũrĩ njoka mũthuri. Kwĩ njoka gathuri. Karurumaga. Karurumaga mbere ya Na andũ. kaumaga kaumaga mwena ũngĩ gathiĩ ũyũ ũngĩ. Gakware kau. Gakamba kũruruma. Rĩu rĩ nĩ twagĩthire Ĩĩ. na ngĩkĩmwĩra ndirikanaga ndarwarire cukuru Njũria atĩ nĩ egũtheka wamwĩra? Eh, mũno. Nĩ atheka nĩkĩ? Atheka nĩ kũigua ndĩramwenda ndĩraigua kurugucu. Nĩ wa maimĩrĩra. We nĩ aiyũrĩirie Ĩĩ. tondũ nĩyo yangorire ndĩ virgin. Ĩĩ. Koguo gwangorire ndĩ virgin rĩ nĩ we nĩ ekũmenya atĩ Eh. haha nĩ ni. Koguo nĩ wamũrika nĩ amwagire ndani. Ulimwagia ndani. Ulimwagia ndani ama nje? Ulililia ndani. Ulililia ndani ama ulililia nje. Akiuga atĩa? Ndani. Ndani, ndani, ndani. Era karwimbo era karwimbo kainagwo nĩ rĩrĩ rĩgĩtha atĩ ndani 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 to the state house Uhuru Ruto. Ruto. Tano tena. Wakaririkana Kabe hiyo wimbo ya takataka hiyo doki Wimbo ya kwenda huko. Yende na huko na matakataka ya nyimbo. Ni mawimbo mama takataka. Ndani, alililia ndani. Eh. Oh yes. Kana ũkamũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwerũkĩra kũ? Kwerũka kũ? Atĩ kaĩ warĩra. Kũ? Thĩinĩ. Ala. Ũkaigua mm. Ũkoragia atĩ waiguire atĩa? Eh. Mm. Ngĩritũrĩkĩria oro. Ai, Ngai. Rĩu rĩ, Eh. rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩambia rĩu kũrwara gũtahĩka ndarekera ndarĩa ngatahĩka harĩa matirwo nĩ akiuga aca angĩ tũthiĩ thibitarĩ o kũu ngĩgĩtwarwo thibitarĩ hau nĩho ihu rĩamenyekeire ndĩ mũri Ĩ mũritũ. ngĩũrio mũico nĩ rĩ nderũkĩirwo ngĩmera Nĩ ũkuga rĩrĩa ũkwerũkĩrwo? ĩni ngĩmera akĩnjũra kuona rĩngĩ rwahutio ngĩmera aca no Na mĩeri ĩno ĩtandatũ mũtionanĩte muonete na mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. ndaregire ndamuonaga ũguo ngaigua gũkua. No we nĩendaga. Ĩĩ nĩ ageragia gwethana nani no ndingĩtĩkĩra. Tondũ gwakinyire handũ rĩu tũkĩũrano biũ. Tondũ nona rĩu nĩ akinyire handũ nĩ arĩkie wĩra wake contract yake nĩ yathira cukuru na nĩ athiĩ. No namba ndĩkĩ nayo niĩ. Nĩ yakũgũrĩra? Ĩĩ tondũ ona nginya kũgĩa mwana no we acugurĩkire kila kitu. Ah, Ona wakĩrĩ sweet. thibitarĩ. Ĩ ũcio nĩ mũndũ mwega. Yeah. Ĩ nĩenda nĩ wamũkeni. Ndarĩ mwega. Warĩ sweet. Nĩ All right. All right, wacha kasonge. Okay. Yes. Ah, ndagĩkinyire ngĩthiĩ thibitarĩ makĩmenya ndĩna nda ngĩrwo nĩ ngwamba kũinũka okorwo nĩ ngũthiĩ ngĩ mwana ngacoka cukuru nĩ sawa sister yakwa rekĩo kĩakore ndĩ mũritũ wahutĩirio kũ Ehe. Era, ndingĩririkana no Thoko-inĩ. Ndĩ mũndũ wonete maũndũ. rĩu gũgĩkinya handũ rĩu o rĩu ona icio ciũria ndekũnjũria tondũ ndaũragio ngarĩra ngĩkinya handũ ngĩmena mũno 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 kwanja rĩu nginya kana kau ndakenda thutha mũtheri ĩĩ kuona rĩu nĩ gwĩtwara nĩ thĩna ũrĩa wabocire thi handũ harĩa ti kwenda You nĩ are right. thĩna. Nĩwona koguo wekorire nĩ thĩna ti kwenda mũndũ ũcio ti kũmwenda wamwendete nĩ gwĩkora thĩna-inĩ koguo nĩ ndagĩtuĩkire ngĩũka ngĩtuĩka nĩ ngũgĩa mwana na akĩtuĩka nĩ ekũrũgamĩrĩra kila kitu na no ndoimire amenyekanĩte Ndoimire ndamũhithaga ta bangi ndoimire handũ Aca, brother cia my cia my mom nĩ maugĩte nĩ ekuoho no angĩrĩa mwana no we ndũngĩtĩkĩra aca nĩ ndaregire tondũ nĩ agũgũcapotaga. ĩĩ no reke ngwĩre momo kaba ma ũkarũgama na ma tondũ korwo nĩ ndarĩ njũĩ kaba ingĩamugire Tondũ Ndĩriraga ũmũthĩ ũyũ ĩĩ nĩ ngwĩra ndĩriraga ũmũthĩ ũyũ kaba ingĩamugire tondũ ndaumirie ũguo nĩ egũkũrĩhĩra thibitarĩ. nĩ ekũrĩha thibitarĩ No nĩwe arekĩrĩra mbeca? ĩhĩ Ĩĩ nĩ niĩ atũmagĩra rĩu no igua ndauma Nairobi ndathiĩ mũciĩ Ĩĩ, gwitũ. ĩĩ. Brother yakwa rĩu nĩwe mũciĩ tũ ithuerĩ ithuerĩ aguo. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ no Ĩĩ. ithuĩ ithuerĩ. Tũgĩgĩthiĩ tũkĩng'ang'ana na maica niĩ nĩ ndĩratũmĩrwo mbeca. Rĩu nĩ wagĩa kana. Ĩĩ, ndagĩa Nĩ egũka gũkona? Ĩĩ ĩĩ. Aca. Ndaroka gũkona. Agũka gũkona ya oho na nĩ waigua ndĩna mĩaka 17. Ehe. Agĩũka agĩtuĩka akĩhũrĩra thimũ akĩnja nĩ egũka kuona mwana na tũgĩtũngana handũ twatũnganire nake na kana gakwa na agĩkena mũno ndirikanaga oka akona nĩ akenire na akĩhe ngiri cigana aheire ngiri nĩ 60. Kai. Taigua ma. Ngiri 60. Ĩĩ, aheire 60,000 akĩnja wĩrũgamĩrĩre na mbeca icio tondũ nĩ njũĩ gũkũ mũciĩ gũtikĩrĩ mũndũ arakũrora. Ngiri 60 we mbeca Oh icio my nĩ. goodness. Ĩĩ. Ndaheirwo icio. 60. Mĩrongo ĩtano. Ona gĩcagi hĩndĩ andũ maharagwo ihu. Hamwe. Ĩĩ, gakundi. Ona gĩcagi hĩndĩ andũ maharagwo ihu ithimo ti ngiri 50 ciaheanagwo. Ndakwĩra. Ũũ ndakĩheo nyingĩ. Ĩĩ, niĩ ndaheirwo gata macio. Gĩtige gũteta. No he handũ ndakinyire ngiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ gwĩtwara nĩ gwĩtwara he handũ kinyaga ndũngĩraumu mũndũ mũno tondũ ona nĩ waugire reke tũcokere ga kerĩ Ĩĩ. ndwamwĩraga mũcokere ũmũthũire Ĩĩ. kana ũtekũigua ũrĩa waiguire. Na ũyũ nĩ mũndũ mwega nginya Nĩ mwega nĩ akũrĩhĩra thibitarĩ, nĩ agũtigĩra ngiri 60, ĩĩ ngiri Yarĩ 60. mwana. Nĩ arĩhĩte thukuru. Ĩĩ. Ĩĩ takira nĩ andĩhĩire cukuru. Ũndũ ũcio nĩ ahũthĩrĩte indo ciake Biũ, nyingĩ. biũ. Aragĩrĩirwo nĩ gũcokia Handũ. ngatho. Amwethe thaa ici. Wega. Rĩu ũremenya. Kinyire handũ Ĩĩ. rĩu kana kanina mĩaka mĩaka gagĩthiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ nĩ etĩkĩrire kũnjoya rĩu. Igua happily married. Happily married. Happily married. Rĩu ndegwĩtĩkĩra gũkũhikia. Ĩĩ. Rĩu ndũgĩkinyire mĩaka. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu na ngĩoithio kĩbandĩ itakinyĩtie mĩaka nĩgetha ndakanyitwo. Ĩĩ. Mathira gĩbandĩ gĩakwa gĩthoma ndĩ wa ite naini. Ĩĩ. Na ndirĩ wa kũu. Ĩĩ. Ndĩ wa naite tu. Rĩu rĩ ũkĩoithio kĩbandĩ. Ĩĩ ngĩoithio kĩbandĩ. Nĩwe. Ĩĩ nĩwe. Ĩĩ. Niĩ ona thaa ici gĩthomaga kĩa mũthuri. Gĩthamaga we. Ĩĩ mũthuri. Ũcio? Ĩĩ nĩ ũcio. Kũngĩ ũngĩika kũngĩ. Ĩĩ nĩkĩ? Rĩu nĩ iratathi. Ũkambia gũcenjia ibandĩ ningĩ. Ai, Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Ndacokia kĩa baba. Njũria atĩrĩrĩ ndũ wakuoithirie kĩbandĩ. Ĩĩ nĩwe anjoithie kĩbandĩ. No gĩkĩoya. Na tukioya kwanja actually twokire ndoire haha Ruiru Ĩĩ. nĩkuo twathire akĩnjenjeria maratathi kĩ kila kitu ngĩoya nake na gĩtũmi gĩa gũkinya njoe nake nĩ kuona onire ũyũ mũirĩtu nĩ ni ndahiũkũra ũirĩtu wake reke ndĩmwe njĩke atĩa nyenderee maica Nĩ nake ndatuaga. nĩ ni ndatuangire waya na tukiendelea maica nake tukiendelea Amba ũnyitĩrĩre oro hau ũguo. Nĩ njũĩ tũgũcokereria hau ũguo. Rĩu rĩ we nawe rĩu ũyũ twakinya atĩ rĩu nĩ gũtũtarĩria kuma moya na hĩndĩ ĩyo. We nawe rĩu warĩkia nĩ ũkũrĩkia ũgũcoka rĩu nĩ wagĩa kana. Niĩ ndagĩa kana ndarĩkia form 4. Ĩĩ. Niĩ ndinahikio. Ĩĩ, ndinagũrĩrwo o Waku nake. ĩĩ. Eh. No arĩa magĩtĩkĩra mwana atuo wao. No gwĩtĩkĩra kwehereria ngũri tondũ ndĩ thukuru. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ngwĩciria nĩ gũbunika ngũri. Ĩĩ. Tondũ ndĩ thukuru. Mwana wahiũhĩirio kwao. Ĩĩ atĩ gwitũ. Ehe. Ĩĩ ni. Nĩ marutire kĩndũ. Ndirona. Ũyũ waheirwo 60. Oi, We waheirwo cigana? Nĩ plain. Mũrĩa ĩtagwo ndigũtinda ngĩmĩgwetaga mĩtambo-inĩ nĩ kĩrĩa plain. o karaĩ Wega ĩtagwo karaĩ. Oimire ũguo. Ndaimire ũguo Ta kabuti. mwakũri wa bunda. Ndaimire ũguo kabuti. No no ngĩcokagia ngatho. Rĩu rĩ nĩ ũgũkinya handũ ũcoke thukuru. Nĩ ndagĩcokire thukuru Ehe. na ngĩkĩrĩki form 4. Ehe. Ĩni na ngĩthiĩ gakothi ya my cousin ũguo. Njũria atĩrĩrĩ warĩkia form 4 nĩ kũgĩa marks njega. Ndanyitire C minor. Nĩ njega ya, nĩ njega. Ĩni. Nĩ njega tondũ hĩndĩ ĩyo Ndĩraruta wĩra kwa naibu wa rais koguo marks ciakwa ina philosophy cia kũndwara obici ndungu ndungu. rĩu kwa mũhiano rĩ atĩrĩrĩ you know ũngĩgĩa mweke wa gũtara kairĩtu kanini ũngĩgatara atĩa? Ingĩgatara mũgũrũko wa ihenya ũngĩteng'erania na arũme nĩ ũkũũma. Yes, ithuĩ Arũme twĩna matirĩ 40s ithako. rĩu twĩ nĩ tũhũmĩte nĩo. Ithuĩ ithuĩ maigaga ĩ nĩ ngui. Ĩ. Arũme nĩ ngui. Ĩ, ĩ. Ũcio angĩgũteithia nakĩ na tene tũigaga nĩ ega. Ona Ĩ. ithuĩ twamakoraga. Ĩ. No rĩu tũkinyĩte handũ tũtiramenda rĩu ningĩ. Tũraiga nĩ ngui. Ĩ nĩ gũte. Ũcio nĩ wa gũkũhũthĩra. Ũraiga hau nĩ kũgwĩra nĩ kũgwĩrwo. Rĩu ithuĩ nginya tũrĩ a gũthũkĩria arĩa angĩ. Rĩu Tondũ nĩ gĩateire. Ĩ. Mũndũ ah, ũcio Ĩ. ai nĩ gũte hau. Ehe. Mm. Mũndũ nĩ emenyerere. Mũndũ nĩ emenyerere. Ehe. Ĩni. Eh, Tondũ he andũ akinyaga ũkahũma. nĩ ũkomaga Arũme nĩ mahũmagia mũndũ. Arũme matirĩ ithako. Ĩĩ, tondũ ingĩ nĩ kwenda gũtĩsti. Ĩ. Mwana acamaga atĩa? Gaka gaceke karaihu gacamaga atia? Akaigananu. Yo mukuhi acamaga atia uguo? Ĩĩ. Ĩni. Rĩu we ũngĩ wanjĩrire atumia meho mathuaga. Makoragwo meigana kwa igana. Atĩ makoragwo me very sweet. Mũtumia wothe wĩ watho wa kũgũrũ ũguo. Atĩ ũngĩmwĩnyitĩrĩra ũguo ndũngĩkena mũndũ. Arũme anga me arũme maũndũ maingĩ mũno. We ũngĩranjĩrire nake no ende rĩu mũndũ rĩu bubu. Amba horere, amba horere, amba horere, amba horere. Arenda mũikia ũtaragia. Arĩa mararia manogetio nĩwe. Anjĩra ngũmuonera bubu ndĩmũhanye. Nĩ anogetio nĩ mĩario. Arenda saini. Arenda faini. Arenda saini, saini. Ũguo ũrenda kĩndũ. Ĩni. Hera rĩrĩ, hera rĩrĩ. Hera era mũthuri ũrĩ gakwega story akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ egũthiĩ makenda na mũhiki na mũhiki nĩ bubu. Rĩu athaka akaiga atĩ atĩ mũhiki ũcio onageka. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũitũko. Ĩĩ nĩ kũigua wega. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkamu. Hĩndĩ ĩyo nĩ kukamu. Nĩ kũkamu. Nĩ gũ finish Tondũ ndararia oni Na kaĩ ngwendete gũkũ. Ĩyo ĩrĩa twaragwo ciago angothita ngandũ ĩ. Rĩu rĩ, you know, tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ part 2 ya rũgano rũrũ rĩ. Tina rĩ, mũciari ũratwĩrorera rĩ, nĩ rĩmwe ta aciari rĩmwe marakorwo tondũ rĩu menye ko mũciari nĩ akwĩrĩte kana mũndũ nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ gũkoma na mũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa ihu. Mũcara nĩ Ko mũciari nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũkome na mũndũ ũcio ũtarĩ na protection nĩ ũgwĩka atĩ. Nĩ ona aciari rĩmwe ta mahĩtagia especially makaga gũkũ mwana tondũ korwo nĩ woĩ rĩ ndũngĩekũria handũ-inĩ ta hau. Yeah. Mawoni makwa rĩ, tani ũguo ndagĩrĩire kathĩna kau rĩ, bathi nyambe njoke thutha hanini njuge atĩrĩrĩ, mũciari nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ, na we wĩna mũciari mũthikĩrĩrie angĩkorwo nĩ aragũtara, tondũ kũrĩ ona aciari bado matacugurĩkaga na ciana, na kũrĩ aciari bado mateaga ciana mũno, by the way, matamakuhagĩrĩria, tondũ twĩragwo nĩ ũbatiĩ gũkuhĩrĩria mwana waku mostly wa kairĩtu mũno wĩ mũtumia, nĩgetha ũkahota kũmũtara. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, mwana thikĩrĩria mamu wanyu angĩkorwo nĩ aragũtara, nĩ tondũ reke ngwĩre ũkĩ ũyũ wona wa ũcama wa ũcama ũguo thukũ ici kwanja nĩ kũru mũno, ũraũcama ũkaigua ndũngĩũtigithia nginya ũkagaga kũigua mũciari waku agĩkwĩra Tina sitaki ufanye hivi hivi na hivi itakuwa mbaya, wathiĩ ũguo nĩ ũkũrwara mũkingo kana ũrehe nda mwana mũciĩ. Waigua mũciari nĩ akwĩra ũguo, tiga kuona ta araroboka, ta mũthikĩrĩri, tondũ nĩ kaũndũ anahĩtũkĩra. Koguo niĩ ta niĩ Tina Joe, niĩ ingĩkwĩra wega wĩ mwana wa mũirĩtu, thikĩrĩria mũciari kana ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ kũwe ũrĩa anatũngana na maũndũ ta maya, tondũ ta rĩu niĩ nĩ wakwa nĩ ndaraga, niĩ wakwa tũikaraga thĩ ũguo tondũ nĩ teenage thaa ici, ona 16 years, nĩ ndĩmwĩraga wega mũno, wana wathi wehũrithia ithugĩ nja, ndamwĩraga ũguo biũ, na athekaga agathiĩ akanja, mam siwezi kudisappoint kama wewe ulienda hiyo mi siwezi. Nĩ anjĩraga ũguo, ngamwĩra othe wathi we gũthithia marakuona ũrĩa wĩigana kabũbũĩ, no ũmenye mathi makũhutia ũguo icio nyondo manyite ũguo mwĩthithimũko ũrĩa ũgũthithimũko ũgwĩkora ũrĩrĩ. Koguo ndũkanareke mũndũ akũhutie, ndũkanareke mũndũ ende kũmenya ground yaku, wachana na yeye, tondũ waga kũnjigua utafunzwa na dunia. Na kũgũragũrĩrwo indo nĩ mũndũ. Na kũgũrĩrwo indo. Arũme matiheanaga indo cia burĩ. Niĩ ciakwa nĩwona rĩu ciokire kũrĩha thuruarĩ ici ndakua nayo gatici. Arũme rĩu mararĩria mũndũ nginya mũtura. Nĩũrĩire mũtura 50 nĩ tũranjĩra. Nĩũrĩire gĩkombe gĩa 35. Ĩno. Andũ matingĩhota gũkwehereria. Andũ mekuona nĩ mamaima nake. Nĩ njuge handũ hangĩ. Kũrĩa indo cia cia arũme oi nĩ ũkũrĩha mũirĩtu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũrũme kiumaga mũhuko gĩa tũhũ. Gĩa tũhũ. No nginya ũkarĩha, ithe ũkarĩha mĩaka ĩrĩ ĩroka, no no ũkarĩha. Rĩa kĩa thoguo okorwo eho kana kĩa mũrũ wa nyũkwa. No rĩu atĩ ta rĩu kababa ke haha. Atĩ gakwa no gũgũ support. Kababa kanja na kũ support ke 20 icio no ngarĩha. Rĩngiuga atĩrĩrĩ, ũguo tũraigana atĩrĩrĩ, you know, aciari nĩ tũbatiĩ gũkorwo, rĩu nĩ mahinda marĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ very close na ciana citũ. Tondũ hĩndĩ nginya cukuru irahingwo. Mũtumia ũmwĩraga mũirĩtu wake atĩrĩ, akamwĩra atĩrĩrĩ, na arũme mationagio thuruarĩ, ndũkanathiĩ kuonia arũme kĩ thuruarĩ. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, mũirĩtu nĩ akĩmenyire atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ atarĩ nayo. Tondũ mamu wao wamwĩraga arũme mationagio kĩ thuruarĩ. Athiĩ rĩ agĩthiĩ akĩringwo kĩndũ. Ainũkire ndũi. Ainũke orio nĩ mamu wanyu nĩ atĩa wathiĩ ndiakwĩre mationagio thuruarĩ kĩmera ndathire itarĩ. Au. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩra mwana ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo twendaga tũkarie ndeto icio cararũkũ mwĩre nĩgetha amenyage. Mwĩre. Ĩĩ mwĩre amenyage ũkamwĩra wathiĩ nĩ ũkũgĩa ihu ta rĩu wagĩa ihu rĩ na nĩ ũgũcoka ta rĩu no yacokirio gĩcagi tondũ sister yaku ndangĩetĩkire gũthiĩ ũmũrehere bamĩrĩ ĩngĩ hau. Ndangĩtĩkĩra na ena ciana ciake na niĩ ndĩ kamũrigo Ĩĩ. ndĩ kakunia ndĩ gwake Ĩĩ. na mũndũ ena mũthuri na ena ciana ciake, so mi ilibidi nirudi wapi? Mũciĩ kwa my dad, na kũu nĩkuo ndaikarire na my brother. Actually, ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ anũgamĩire handũ hanene mũno. Twatigirwo nake tũrĩ anini, but nĩ arũgamire nani, reke njuge nĩ arũgamire nani. Lakini nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, mwana wa mũirĩtu nĩ aigue mũciari, kanyamũ gaka kahumbĩre nginya ihinda rĩaku rĩkinye, ndũkareke gũkaumĩra. Gacamwo. Gacamwo. Hayayayaya. Ona nĩo metwaraga. Ona nĩo metwaraga, ona nĩo mehingũragĩra nginya nyororo thikũ ici. Niĩ wendo ngũĩ wanandwara Taita Taveta. Nĩ tũgũthiĩ hau, nĩ tũgũthiĩ ũguo hau. Ona nĩho tũrambĩrĩria, so tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ ndĩrenda tũgĩe na part 1 na part 2 mũthenya wa rũciũ. Mũrori wakwa, twakinyia hau, ĩyo nĩ part 1 mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna part 2 ya rũgano rũrũ, so nĩ continuation ya rũgano rũrũ, tondũ ndona tũngĩaria haha tũngĩaria ta mathaa 3 Ona ũguo. Mũthenya mũgima. Na mũthenya mũgima. Na nĩ wega tũkorwo twĩna part. Rĩu rĩ, ngwenda twambe tugire ũhoro haha ũmũthĩ nĩgetha rũciũ rĩ twambĩrĩrie from there. Na tũkwambĩrĩrie nawe Momo, uge ũhoro na uge mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũsupport agũikĩrie kĩndũ, Kabisa. mũndũ ũngĩenda kũrũgama hamwe nawe. Ĩ nĩ ũrĩ mũndũ? Eh, mũndũ ndirĩ. Haya, mũndũ ũngĩenda mũndũ Kabisa, mũndũ mũnoru, mũsweet. Mutamu. Mũkiuti, mũkiuti, mũtamu. Mũndũ nono mutamu. Ĩ. Kitu tight. Rĩu rĩ, uga ũhoro no uge ũhoro, uge harĩa, uge ũhoro mũthenya ũmũthĩ. Onokorwo nĩ tũgakorwo tũrĩ nawe mũthenya wa rũciũ, uge ũhoro mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa. Heana namba yaku harĩa. Okay, mwĩroreri, njĩtagwo Janet Wambui Momo na ũmũthĩ twĩ Mũrio family. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda kũnyona, reke heane namba yakwa, 0721 528587. Nĩ ũkũnginyĩra ũngĩenda kũnjikĩria kĩndũ. No wega ithuĩ nĩ ithuĩ twahagũrirwo kũrĩa mawĩra, koguo tũikaire o ũguo. Mũndũ wĩna kĩndũ tũngĩhota kũ advert, twĩna Njeri, no tũ advertise anything, atwethe kwa namba-inĩ ĩyo. Ĩĩ nĩ gũtũkinyĩra. Ĩĩ nĩ mũndũ ũngĩenda gũtũhe wĩra, mũndũ ũngĩenda gũtuona handũ, arenda kuona andũ atungu erĩ, you can come. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩĩ nĩ. Okay, thank you very much. Marĩtwa maku ma Mpesa nĩ marĩkũ? Eh, marĩtwa ma Mpesa mokaga Janet Wambui Mũngai. Ĩĩ nĩ. Ĩĩ nĩ. Ah, okay, thank you very much. Tũtwe na mũndũ angĩenda gũkinya angĩgũkinyĩra social media wĩtaga atĩa? Tamba ũcoke harĩa Eh, ũũ. Social media yakwa ndĩtaga Janet Momo. Facebook? Eh, Janet Momo. Ehe. YouTube? Janet Momo, ndirĩ YouTube. Ĩĩ. Aca, ndirĩ YouTube. Ehe. Ah, okay, sawa sawa. Iwe nawe rĩu tũkue nawe gwĩ Tina. Okay. Eroreri a Karanja, nĩ ndoka mbere yanyu ngĩmũgeithia rĩngĩ, ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Tina Joe kana Christine Njeri, rĩa celeb ndĩtaga Tina Joe. Niĩ mũndũ angĩenda kũnyita no ũthiĩ harĩa Facebook njĩtagwo Tina Joe, TikTok njĩtagwo Tina Joe, na ũngĩenda kũnyita na namba yakwa nĩ 0726 369 366, 0726 369 366. Rĩrutaga rĩtwa Christine Wanjohi na Wa Njohi nĩ mũthuri ũrĩa? Wanjohi nĩ my dad. Ũrĩkũ nduire kĩbandĩ nake? Wanjohi nĩ baba. Eh. Kĩrĩa kĩbandĩ nĩkĩo ndoire na Ĩ Mpesa yaku ima kĩ? Christine Njeri Gathima. Happily married. Mũtumia Happily married, mũtumia ũrĩ mũhiku. Eh, mũtumia ũyũ nĩ mũhiku. I'm not married, I'm single. So tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Kwĩna gũkũ nĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris magũbangagĩra thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ ngũrani. Nĩ ũrathiĩ Mombatha? Ndirĩ, Mombatha nĩ thiĩte mũno mawĩra-inĩ, no ti gũcera, no nĩ njũrũrĩte Mombatha, Malindi, Kilifi, Mtwapa. Kũu ona ingĩthiĩ ona ndirĩaga mũkawa. Nĩ ũrathiĩ Masai Mara? Kũu nĩkuo ona ndakorwo nderanjĩrie atĩrĩrĩ, twĩna ngari cia tua tũgĩũka. Ĩĩ. Mwathani yani mwathani eke kĩũndũ, tũgũthiĩ mũthenya ũmwe tũkerorere nyamũ. Ona cio ciambe kũmaka. Cione nyamũ iria ingĩ. Cione nyamũ iria ingĩ. Njogu nĩ cingĩtũtũnga na mbogo nĩ gũkena. Tũtũngwo nĩ njogu. Kwanja tũroinamĩrĩra ũũ. Ĩĩ. Au, cingĩũka ihenya. Cionete tũrĩ ao. Koguo no nyende gũthiĩ Masai Ona Mara. to twĩre Ian atũbangĩre. Nĩ atũbangĩre. So Ian wa Mavahui Safari ũbangĩre ũbangĩre Tina na Wambu gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara. Kabisa. Na ĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũthiĩ Masai Mara kana ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombatha kana ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai, wĩtĩkĩre gũthiĩ kwa Mavahui Safaris, nĩ magũbangagĩra thabarĩ. Mekaga ũndũ mũhũthũ mũno, magũbangagĩra ngari ĩrĩa ũgathiĩ nayo, magũbangĩra mũkawa ũrĩa ũgaikara, na angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide, magũbangĩra mĩthenya. We mũthenya ũmwe no kũnji present ũkenji present na ũnji present rũgendo rwaku rwambĩrĩrie gũthiĩ hau ũguo na maũndũ mothe maku magĩtuĩke makĩrĩ mega. No, nĩ kambuni So njega, nĩ kambuni njega mũno. Ĩrahũthia maũndũ. Ta rĩu ithuĩ andũ metagwo the Mũrĩo family at the beginning ya November nĩ tũgũthiĩ Mombasa, koguo nĩ ngũmũtaga along nĩgetha tũgagĩthiĩ Mombasa nĩgetha tũthiĩ kũu tũhurũke thikũ 3 na Ian wa Mavahui Safaris nĩ abangĩte thabarĩ ĩyo wega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ handũ Christmas, mĩkawa ĩbukagwo tene. We angĩkorwo he handũ ũkwenda gũkorwo ũgĩcera Christmas kana November kana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, buku mũkawa tene tondũ andũ nĩ mekwambia gũbanga nĩ tondũ wa Christmas. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Ian kũhetũkĩra 0718 agũbangĩre mabango yothe na nĩ njũĩ maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Wĩtĩkĩre gũteng'era kuu na ihenya mũno nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Banga thabarĩ yaku tene, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na ithuĩ Mombatha, ũbange kila kitu na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. But finally but not the least, nĩ mũĩ nĩ muonaga Kagoni? Mũno. Promito Limited CEO. Mũno mũno. Ona he andũ mũraitagĩrĩrio maĩ. Ngũheaga ũyũ story cia He Kagoni. andũ mũraitagĩrĩrio maĩ. Wamwĩra atĩa? Gũbatithio. Ngũmwĩraga Kagoni na Karanja rĩ, oko kũrĩ andũ manjũragaga nĩ acio. Na ngamera ũyũ, nĩ ndĩrĩmera mandware gwĩ Karitũ. Ndĩmera, nĩ Karitũ kana no ahote kwĩgangara. No wĩrutĩre, no wĩrutĩre ũgerie. Ĩĩ no ngerie. Ithuĩ matuonaga makorona kamũndũ karakũrora ũguo akoria atĩ nĩkĩ we? Karitũ ahota kũnjũria Akwĩra atĩ Ngai ndona wĩ mwega ĩ. Ta he itũmi ithatũ cigũtũma nĩ ũranyenda, nĩ ũkũhota. No Ngai mũno mũno ndingĩhota gũkũgarũra. Maintenance ndingĩhota. Nona tũragĩra ũũ ta mĩrĩo yangĩ. Rĩu rĩ, Kagoni ĩrutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Promito, na rĩu Promito rĩu nĩ ĩkũrĩte, rĩu ĩrorete gũtuĩka bengi. You know, we can imagine from the scratch tũkũrĩte tũkũrĩte tũgakũra tũgakũra ũguo, rĩu nĩ gũtuĩka tũratuĩka bengi, na nĩ tũkwenda kwĩra Jimmy congratulations in the Promito Limited tondũ wa gũtuĩka bengi, na nĩgetha kambuni ĩtuĩke bengi nĩ shares mendagia, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũtarĩria. Mũthenya ũmũthĩ nĩ kũmwĩra congratulations and those are very good news, na ũthiĩ wĩrore tabarĩra ya Karitũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ na mbere tũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Promito nĩ yakorwo ĩ njega, na nĩyo twagũtiga nayo haha nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya. Thank you very much. Ndakũnyita ũgeni gũkũ mwena wa Kitengela kũrĩa tũkĩte gũkũ ndatũngana na CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndoka thĩinĩ wa site ndamũkorerera gũkũ. Atindaga site wĩra-inĩ. Tondũ ndũ maugaga ndindaga kũ. Rĩu tũrĩmwe twĩraga wĩ wabici rĩa rĩngĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũguo. Ũhana foreman. Nĩ twĩ gũkũ site-inĩ ĩno. Site ĩno rĩ, kĩndũ around 80%. 80%. Nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria. It's a final, it's a 5 bedroom house. Ĩna 2 bedrooms thĩ, na ĩrĩ na ithatũ igũrũ. Then tũrageria kũmĩ improve ĩtuĩke close to high end. Nĩ hybrid, ĩtuĩke close to high end. No hagĩe na mix ya cierĩ. Nĩ ta hybrid ĩiga igũrũ. Ĩkuhĩrĩirie harĩa. Ĩkuhĩrĩirie harĩa high end. Tũrenda kũmĩharĩrĩria kũmĩneana. Na I was just coming gũkĩona nyũmba iria ciĩ ready. Rĩu kwĩ hĩndĩ tũrathiũrũrũkire nyingĩ mũno na nĩ tũrahandaga over. Rĩu tũrenda kuona nacio ici rĩ, nĩ part iria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria. Hena rĩrĩ, hena mũthuri wetagwo Gacomo. Gacomo arĩ foreman. E foreman rĩu nduti wakĩrwaga andũ a mĩako na kiugo, na nĩ atecaga andũ arĩa angĩ mũno a mĩako. Ateca rĩu andũ a mabundi nĩo mamwethagĩra ranji. Na andũ a moko rĩ, nĩo mamwethagĩra kĩndũ, yani breakfast. Na andũ a matirĩ mamwethagĩra rĩrĩ, mamwethagĩra kĩndũ gĩa gũkĩnyua akiumagara ũguo. Gũtuĩkaga ohagĩra mũbuto wakinyaga haha. Na nĩ foreman. Na nĩ foreman. Rĩu rĩ, Gacomo ĩkĩikaranga rĩ, maica nĩ makĩmũritũhĩire. Rĩu rĩ, mũbuto, rĩu akoragwo Gĩthũrai. Athondekete kahĩĩ na kairĩtu. Atũiragia ũguo ararũriĩ. Nĩ rwĩmbo rũirĩtwo nĩ ndĩkuonire, njũĩ rwĩmbo rũu ndũrũĩ. Ndirũĩ. Athondekete kahĩĩ na kairĩtu na rũthĩgĩngĩ. Tũrĩa twĩkaga Niĩ ũguo. kairũgwe gakoyo. Rĩu kĩrĩa gĩatũma nguhe ga story kau tondũ ndagũkora site ĩ. Na kĩrĩa kĩratũma nduĩke excited tondũ we ndũkarĩkia ta Gacomo. Hena kamũgweto ndĩraiguĩte gaku ndĩrakiuga nĩ ngũka ũhere ndeto ngĩkĩigue nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ũraiguĩte atĩa? Tĩrĩ mũraneneha. Gakiuga kũneneha ti kũũru ĩ. Mwana ũcio nĩ one mwaragono wa ndigwa. Ĩhĩ tika mũgweto. Ĩĩ. Niĩ ndĩgũcigua na mbunda. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũreke ũguo ĩ. Ehe. Na is also a moment tũtũrĩte twetereire na ithuĩ mũno mũno. You're right. Ehe. Tondũ we want to convert to become a mortgage bank. Wow. From Promito rĩu ĩtuĩke ĩtuĩke bank. We want to become a mortgage bank. Ndutagĩre wĩra bengi. Na tondũ itanyitaga mathabu ndaigaga ndi kĩroto gĩakwa no gĩgakinyanĩra. No ũkaruta wĩra bengi. No ngaruta wĩra bengi. Ĩĩ, ĩtuĩke- No ngorwo kũhata. Ĩĩ. Ĩtuĩke a mortgage bank. Wow, congratulations. Na tũrenda gũtuĩka a mortgage bank tondũ wĩra ũrĩa wĩkuo nĩ massive. Na nĩ tũrealizĩte ndũngĩruta he handũ no nginyagia ũthiĩ level ĩyo ĩngĩ. No nginyagia Ndũngĩtũra kĩrathi kĩmwe. Ĩĩ, ona pick up nĩ twĩgũragĩrwo rori. You know, ona rori nĩ ĩgũragĩrwo turera. Ona turera nĩ ĩkinyaga handũ ĩgetherwo, you know, means ingĩ ĩgatuĩka rĩu nĩ cia ndege. We want to become a mortgage bank. Na we have already done everything ya kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria gũtuĩka a mortgage bank. Na one of the things ĩrĩa tũraugire tũgwĩka rĩ nĩ kwendia shares. So we are selling shares 70% of Promito. Tũrendia nĩgetha tũ raise even money citũteithĩrĩria gũtuĩka A bank. Ĩĩ, tondũ ndũngĩtuĩka bengi ũkĩũni the entire percentage. Na number 2, bengi nĩ ĩrakĩbatara maũndũ maingĩ, he mbeca nyingĩ mũno ĩrabatara, na gũkĩrĩ requirement iria cigĩkagĩrwo hau. So we are raising money to do so tondũ nĩ tũrenda ku expand na gũkũra gũkũra mũno makĩria. Oh, okay. Ĩĩ, ĩĩ, na rĩu nĩ njũĩ nĩ ũmenyete ona mabũrũri mangĩ ma nanja gwĩ kũndũ tũkoretwo na interest tũgĩthianga rĩu. Rĩu twĩ bengi nĩ tũkũingĩra na ũritũ. Tondũ kũingĩra na ũritũ nĩ kwega. Niĩ ndĩ wa maũndũ maingĩ. Ehe. Ndĩrakũigua mũno, ndĩrakũigua mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ hena benefits ithatũ. Ona ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, the difference ya rĩu twatuĩka bengi rĩ, nĩkĩ tũkũgĩa? Rĩu haha hena benefit. Itanamba kũmenya nĩkĩ ngũgĩa. Ĩĩ, haha hena benefit ithatũ. Yes. Namba ĩmwe rĩ ya gũtuĩka shareholder rĩ, nĩgetha akorwo nyũmba ĩno tũthũkũmaga twatha akorwo tugaga nyũmba ĩno nĩ ya mirioni 10 kwa ngerekano rĩ, na baida itũ nĩ mirioni 1 rĩ, baida itũ nyũmba-inĩ ĩno tuge nĩ mirioni 1 wona twagwakĩra rĩ, ti gũkiuga atĩ harĩ mirioni 1 rĩ tũngĩgĩaka nyũmba 100 mwaka rĩ, tũtikĩrĩ na baida ya mirioni 100 rĩu oro nawe. O mũico-inĩ wa mwaka ũrĩa tũheagwo dividend bengi rĩ, ona nĩ ngagaya kĩndũ. Na nĩ no nginya nduĩke shareholder. No nginya nduĩke shareholder. Gũtuĩka shareholder nĩ gũtuĩka mwene bengi. Gũtuĩka mwene bengi. Okay. To tũrenda gũtuĩka bengi. But number 2, nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ũrĩa ũratũma nginyagia twende gũthiĩ direction ĩyo rĩ, Equity Building, Equity Bank yambĩrĩirie Equity Building Society. Mũiganania. Mũiganania. Nĩ gwaka makaga. Ĩĩ, nĩyo ndingĩtigĩra kũgweta tondũ ndĩkĩrĩ memba kuo. No nani ndiagĩte o kũndũ ndutĩte kandwara. Na we only speak of success stories. Nĩ ticio twaragia gũkũ. Nĩguo, nĩguo. Ti arĩ success stories. Tondũ nĩ ũndũ ũkĩgeretio nĩ andũ angĩ magathiĩ. Athuri acio a kũrĩa gwitũ rĩ, Mũrang'a rĩ, othe aingĩ ao matiarĩ billionaire before mendetie shares. Okay. Na rĩu to nĩ mũndũ wothe watuĩkire shareholder mbere rĩrĩa yathire ĩgĩkĩrwo harĩa nĩgetha ĩgĩtuĩka atĩ nĩ marendia nĩgetha ĩcoke yũke thoko-inĩ, hau nĩho matongeire. So this is the idea, tũrenda wona twendie shares nĩgetha next year tũtuĩke listed thĩinĩ wa thoko ya shares. Oh, okay. Na share ĩmwe rĩ, tũkũmĩendia ciringi 20,000. Ĩmwe nĩ 20,000. 20,000. And there is a benefit to it, nĩgetha nĩyo tũkauga maita tũmĩ split nĩguo tugaga Ĩno 20,000 ĩsplit waingĩra thoko-inĩ. Ĩsplitwo yũke per value yũke 20,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna 20,000 ndĩna share 20,000. 20,000. Ĩĩ, no ũkĩmĩgũra haha Ndamĩgũra ĩmwe, ĩmwe, No ya rĩu, splitwo. ĩĩ, ĩgũ-splitwo Ona harĩa. tondũ itanyitaga maũndũ hau nĩndanyita na ihenya. Cia ndĩraikia kĩara ũguo. Ũngĩka ũguo maũndũ nĩnyitaga na ihenya. Ndũngĩhe kohoro. So ndĩranyita ĩingĩra thoko-inĩ ĩsplitwo. Exactly. Wona ya splitwo rĩ, ĩcoke yugwo at least tũrageria thogora wayo ndĩkanakorwo ĩ less than ciringi 10. Ciringi 10. So reke tuone kana mathabu macio nĩ wanyita. Ehe. Uma na share ĩmwe ya split ũcio ka share ĩmwe nĩ ya ngiri 20 ya split ũcio ka ngiri cigana? Ngiri 20. Ngiri 20 rĩ, yaiguo maita yaingĩra thoko-inĩ na ciringi 10 rĩ, ĩgũka mbeca cigana? 200,000. Exactly. 200,000. Nĩ tũgerie rĩu ya 100,000. Cia 100,000 cia split igũka o 100,000. 100,000. Ciekĩrwo ciringi 10 ikĩingĩra thoko-inĩ ĩgũka 1,000,000. 1,000,000. Okay. Ũguo nĩ takua mũndũ ũkũ invest ta 100,000 rĩ, twaingĩra thoko-inĩ rĩ, tũra estimate agĩrĩirwo nĩ kũthondeka mbeca cigana? 1,000,000. 1,000,000. Yũngĩkĩra mirioni. Mũndũ na 1,000,000 ndagagĩthũkũma 100,000,000 kana nĩ nĩ 10? 10,000,000. 10,000,000. Tondũ iga split icio ituĩke rĩu nĩcio shares. Okay, Na ĩkĩrwo tũgerie at least ciringi 10. Ta rĩu ya Safaricom ciaingĩrĩte na ciringi 5. Equity ĩyo nĩyo yaingĩrĩte na ciringi 10. Kũrĩ ingĩ ciakĩingĩrĩte ũguo. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, by the way, na ndiũĩ kana ndanakwĩra karũgano gaka, na he handũ ndĩreraga mũndũ ũngĩ ũguo. Niĩ ndionete na ndauga ũguo with a lot of humility, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda mahoyaga Ngai no nao ihinda rĩao rĩa no ĩrĩ makinye no magũkinyĩrio. Niĩ ndionete ciringi 1,000,000 mbere. Ndacionire rĩrĩa ndagũrire shares cia CIC. CIC nĩ kambuni ya insurance. Rĩrĩa shares cia CIC ciagũragwo mbere ya cingĩrĩte thoko-inĩ. Oh, okay, toguo ithuĩ cia Promito Toguo rĩu- toguo rĩu- twambĩrĩria kwendia. Ĩĩ. Rĩrĩa twathire rĩ, tũgĩcoka tũkĩhũrĩrwo maita, anga twahũragĩrwo maita na ciringi 20 or something, tondũ nĩ ngũririkana twahũrĩrwo maita, tũgĩcoka ningĩ ikĩhũrwo ikĩingĩra thoko-inĩ anga na ciringi 12. I can't remember ciokire anga ciringi 12. Hau niho ndonire mirioni ĩnyitanĩte. No kaĩ ona ndiagũrĩte nyingĩ, anga ndarĩ na ngiri anga ikũmi na Kaba ithano. ũkĩagũrĩte nyingĩ. Kaĩ ndarĩ na hinya. Warĩ mwanake hĩndĩ ĩyo. Kaĩ kĩu ndĩki. Tiena icio. Ehe. Reke ngwĩre, ngakorwo ndarĩ na ũhoti. Nĩ ngũririkana ngĩnyitithania andũ twageragia gũthoma nao, ndameraga tũgũre nyamũ ici, niĩ ndĩra understand nĩ atĩa tũreka. Matia understandaga. No hau nĩho ndaoneire kamweneni kanini ga gũcemania na ciringi 1,000,000 ya mbere yarĩ ya ciathi. Ũguo rĩiga ona ithuĩ tũrerorera twĩna mweke Which tũngĩthondeka was, I mbeca. think, 2008, no, 2009, 2010, I can't remember how. Okay, rĩu rĩ, rĩu haha hena mweke wa mũndũ ũngĩtuĩka billionaire gacagaca-inĩ gaka. Gacagaca-inĩ gaka ũguo tũgĩ transfer. Na tũnyitane wega, ti ũgũre ciaingĩra thoko-inĩ hĩndĩ ĩyo no igatũrĩndi na no wega. No arĩa mateithĩkaga rĩu Nĩ ĩno arĩa nĩ magũraga thirikari. hĩndĩ ĩno. Nĩ hĩndĩ ĩno. Arĩa magũraga shares iria ũiguaga cia certificate, shares cia Certificate, acio rĩrĩa ũkaigua magũra shares cia certificate igĩcoka kũingĩra, acio nĩo magateithĩka. Ithuĩ rĩu tũrenda kũhingũra October 13th. Kuma October 13 nĩguo tũkambĩrĩria gũcianĩrĩra. October, November na December. Mĩeri 3. Ĩĩ, nĩgetha kuma hau tũcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo allocation, tuge ngũ wa Karanja rĩ, Agũra cigana ũna. Agũra cigana ũna, Toshi rĩ, aragũrire cigana ũna, Ng'ania rĩ, aragũrire cigana ũna, ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ cigana ũna. Rĩu ituĩke allocated nĩgetha nawe nginyagia harĩa ũguo rĩu tũthiĩ twa mendi document ya shareholding, onawe ũthomagwo harĩa wĩ shareholder. Na nĩ ndĩtagwo mĩcemanio. Rĩu rĩtagwo mĩcemanio, no na kaĩ ũgũgĩkorwo wagĩtwo mĩingĩ, tondũ no igũ tũgĩtuĩka bengi rĩu gwĩtwo wĩ wa bengi, tondũ tũrageria mũno, Ngai angĩtũteithia rĩ, and that is our prayer, tũrageria mũno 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 by next year tũkorwo tũrĩkĩrĩirio. Already twa identify nginyagia bengi ĩrĩa tũrenda kuoya, tondũ ciĩkuo irakĩendio, nĩ twa Na nĩ nyingĩ ndĩonire iristĩtwo nĩ nyingĩ. Nyingĩ, nĩ nyingĩ, ona nĩ iraristĩtwo nyingĩ mũno. Already twa identify ta tũkambĩrĩria some discussions. Nĩ tũkũmenya ũrĩa rĩu hau he hegũkinya. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, tũka share cikambia kũgũrwo nyambi, tondũ ndĩna handũ nyambie kũgũra. Kaĩ wĩna tũbeca handũ? Ndingĩaga ũguo ngĩthũkũmaga. Ndĩ Kenya ndĩgũrĩra rĩu cirahota kũgũra, angĩkorwo ingĩamba kũigĩrĩra onokorwo nĩ 1,000,000 ngona 10,000,000 rĩ. Ikambĩrĩria mweri 13. Ĩĩ, mweri 13. Na hĩndĩ 13. nĩguo mũgatũhe mũtaratara, namba cia thimũ na kĩrĩa na mũtaratara Ona ndũrĩ na tũkahũthĩra. ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kũmenya cia nĩ ciringi 20,000 ĩmwe. O ĩmwe. Rĩu we ũthiĩ wĩke mathabu Rĩu maku. twambie kũmaharia psychologically. Thĩ ndwanjĩra nĩ ũraiguĩte. Rĩu we thiĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩhota kũgũra cia mbeca cigana, na no ũgũre October, na November warĩhwo ũke, na December warĩhwo ũke. Ĩ uge atĩrĩ, November ndagũrire cia kĩna, cia November, October ngĩgũra cia kĩna, November ngĩona tũbeca tũngĩ ngĩgũra. As far as tũtihingĩte, wĩ free, tondũ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo private placement, private placement. Na tũreka ũguo nĩgetha twĩharĩrĩrie kũingĩra thoko-inĩ next year, tondũ harĩa tũkinyĩte rĩ, the demand for housing is big. Tũrakorwo na shortage ya nyũmba 2 mirioni every year, every year, na tũtingĩrutĩra wĩra tũrĩ Tũrĩ o aiki. Tũrĩ o aiki. Nĩ tũgũbatara kwandandũka. Nĩ tũkũbatara kwandandũka. Rĩu ĩno nĩ ĩrĩa yugaga atĩrĩ, tũtingĩrutĩra wĩra pick-up-inĩ, nĩ tũkũbatara gũtuĩka mbathi, kana tũtingĩrutĩra wĩra kioski-inĩ, nĩ tũkũbatara kwandandũka. And that's what we now we are trying to do, nĩgetha tũhote kwandandũka mũno makĩria. We want to become a mortgage bank, that's the idea. Itwana tũtirenda gũtuĩka commercial bank. Tũrenda raini ĩrĩa tũrenda kũbuata mũno Nĩ ĩno ya We want mortgage. to tondũ ĩyo nayo nĩyo tũma state, nĩgetha rĩu rĩ mwaka twacemania harĩa rĩ, tũgathomerwo mathabu. Mwaka ũyũ rĩ, twakĩte nyũmba cigana? Twakĩte nyũmba 400. Alright, he nyũmba icio 400 rĩ, Tũthũkũmĩte kĩ? Tũthũkũmĩte kĩ? Okay, andũ a finance rĩ, mara recommend dividend nĩ mbeca cigana ũna. Ĩno nĩ passive income, na rĩu ona ingĩkĩagĩra mũno rĩ, cigayanagio after every 3 months. Mũgekĩrwo tũmathabu ĩrĩa ĩtagwo interim dividend after every 3 months, interim dividend after every 3 months, interim dividend gakaheanwo nginyagia kara ka mũico. That's what we are trying. Oh, that is good. Those are good news. Tondũ rĩu menye rĩu nĩ tũkũhota kũruta wĩra mũingĩ Tũrenda mũno. kũgera gacĩra kau ka Equity. Nĩko tũbuatĩte ũguo, tondũ naguo mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Ndaku mũthuri ũmwe ndiũĩ kana nĩ ngwĩrĩte ũguo kana nĩ handũ hangĩ ndĩragwetaga ũguo. Niĩ ndamũmanĩnjagĩra, ndarĩ portfolio manager hĩndĩ ĩmwe. Portfolio manager managagĩra high net worth clients maũndũ-inĩ mao ma investment. Ndamanĩnjagĩra stocks. Ndarigagwo ũrĩa agĩire na shares cia 100 mirioni ngarigwo arutire 100 mirioni kwake. Akĩnjĩra haha ona ndikĩrĩtie anga ngiri twenty, anga ngiri 30, anga ngiri kĩ, iria ndarutire. Meragwo nĩ CEO wa Equity atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo amera mũgũre shares, nyamũ ĩno nĩ ĩgũtuĩka bengi. We arĩ mũruti wa wĩra kuo, ona ũmũthĩ no mũruti wa wĩra, is a senior manager. Nĩ arĩa mambanĩrĩirie na bengi ĩyo makĩambĩrĩria, na nĩ njũĩ haha ona ũngĩũria athikĩrĩria aku mandĩke mũndũ ũĩ tũrũgano twa hĩndĩ ĩyo rĩ, kũrĩ andũ maumĩrĩire hau na makiumĩra na makiumĩra biũ. Athiĩ harĩa rĩ, cioka rĩ, ciokire ikĩhũrwo maita, ikĩongerereka, igĩcoka igĩkĩrwo gathogora, ndiũĩ kana karĩ ciringi 10, ikĩingĩra thoko-inĩ, ikĩongererwo thoko. That was, I think, around 2 2 2 4 2 6 ikĩingĩra. Let me tell you, ciathiĩ harĩa cia mũndũ warĩ na cia 5,000, 10,000, 30,000, 100,000, cikĩhũrwo maita, cigĩcoka kuoneka nĩ cia thogora ũigana atĩa? Nĩ 100 mirioni. Ti rũgano rwa gwetherera andũ, njũĩ mangĩkwandĩkĩra haha makwĩre niĩ ndi ũmwe wacio mũraria arĩa marĩ na shares cia certificate. Mũndũ ũgwĩtwo Matibarĩ eraga andũ magũre shares cia East African Brewery. Gwitũ Mũrang'a rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno magũrire shares cia East African Brewery courtesy ya Matiba, rĩrĩa arĩ chairman wa East African Brewery, rĩrĩa etagwo KBL, akĩmera mũtigũre na kambuni ĩno nĩ ĩrĩingĩra kũrĩa. Kũrĩ andũ aingĩ mũno njũĩ matongeire hau. Kũrĩ andũ aingĩ niĩ njũĩ ingĩkwĩra njũĩ manatuĩkire billionaire karuti-inĩ gaka. Rĩu nĩ njũĩ amwe nĩ twambĩrĩria nginya gũkĩmahutĩria, na nĩ client aitũ, na nĩ njũĩ nĩ marenda nginyagia kũgũra, na some of them, they are even our clients rĩu kuma mweri 13 rĩ. Of course amwe nĩ arĩa monete benefit. Ona ndaiguire hena ona discussion ĩyo ya backup, ona a good friend of mine wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ areka kũhutia ũhoro ũcio haha nokĩre na andũ, akiuga ũngĩenda gũtonga na ihenya nĩ shares. Na nĩ ndĩrambirie kũgũra, ona nĩ cia Promito nĩ ngwambia kũgũra. Rĩu that's what we are trying to That's what we are saying. Atĩ take advantage of the season. Na mũroreri ũyũ ena chance. Rĩrĩa Ndĩndĩ Ĩ, hĩndĩ aragĩria ĩno kũrĩa aigaga atĩrĩ, amonaithia atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũgĩthũkũma mbeca na ihenya rĩ, na gũtonga na ihenya rĩ, o toguo ũroiga oigaga nĩ njĩra ya kũgũra share. Ah, na which is very okay. Rĩu rĩ, Promito, rĩu nĩ tũkwambirie kwendia shares. Nĩ tũkwambĩrĩria. Tũraugire atĩrĩrĩ, tũtikwenda atĩ kũni tũrĩ aingĩ atĩ tũkũre tũrĩ aingĩ. Yeah, right, yes. Tũkwenda gũkũra tũrĩ aingĩ. We are not selfish, let me tell you. Mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ, thiĩ wĩ wika, no ũngĩenda gũthiĩ kũnene rĩ, thiĩ mũrĩ aingĩ. Thiĩ mũrĩ aingĩ. We don't need to go ati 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 haha no Jimmy anga nau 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 haha. We want to go as many tuikarĩte thĩ as Excuse me. As a ta body tuikarĩte thĩ, na nĩ body itũ nĩ andũ ogĩ mũno, tũnyũi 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 hau, na nĩ andũ makĩrĩ na mawĩra marĩ igũrũ mũno. Yeah, right, yes. Na tũgaikara thĩ and we have structured and we have decided na tuka adopt that that is our strategy. No kũmera tũkũmwĩra mwĩrori witũ thiĩ na mbere na kwĩharĩria. Announcement twamĩka 13 no kũingĩra makaingĩra kuo na twambĩrĩrie Ona mũndũ thabarĩ. no etaimage no wĩyandĩkithie. Wĩyandĩkithagia ugage ũngahũrĩrwo thimũ mweri 13. Niĩ ndi ũmwe wa arĩa interested. Ngahũrĩrwo thimũ mweri 13, yes. So thank you very much, congratulations. Asante sana. Na tukiharĩrie gũcabu aya in a better way, in a better way, in a better way. Thank you. Na ĩkorwo wĩ hau ũguo na ũrabatara gwaka, no tingĩenda gũkũririkania, no tũkũririkanie no tũrathiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩyo main wĩra ũrĩa tũrutaga. Ta mwene nyũmba ĩno nĩwe tũrakĩra, ndarĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. No nĩ okire akĩhingũra construction account, ahingũra construction account, tũgĩũka gũkũ site, tũgĩka, tũkĩona proximity ya material. Twarĩkia kuona ũguo, tũgĩka BQ, tweka BQ, akĩruta 30% na ithuĩ tũkĩmũbandi 70%, na ithuĩ nithuĩ tũra implement project ĩno. Tũrona CEO ĩno 80%, koguo within thikũ cigana ũna ũguo nĩ ĩkorwo ĩ 100%, amĩoe ambie gũikara na maica make mothe egĩre na nyũmba. Hũra thimũ 0729 506 506 wambĩrie mũtaratara wa kwĩgwatĩra mũciĩ waku.